wa mwega tutirigaine na actually ke hegitio giki mheshimiwa Joshua tondu ngucia no tutirigaine ugetugeithie utwire kuria Murang'a kuhana atia kana konyuti Murang'a Joshua wakindora kadahitia thengiũ bwana Gatonye ujitikirie ngembe ngikugeithie na ngeithie wanabaratha wenzangu na nĩ magwitũ nĩ Murang'a na ngeririkania mũthikĩria atĩ niĩ njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji nyumĩte kũrĩa Gaturi harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga itũra rĩtagwo Mũnyũ na nĩkuo ndakiuma na kũu nĩ Kĩharũ na kĩrĩa gĩatũma ngũrore nĩ harĩa wagweta Murang'a tondũ maũndũ marĩa makoretwo makahapeni mũndũ nĩ arabatara agatetera gavana wa kwao na gutigithukania gavana wa kwao na maũndũ marĩa marathi na mbere Murang'a gavana witũ nĩ atukenetie na tuconorete mĩario yake nĩ mĩgima na no araruta wĩra makĩria mũno wĩra-inĩ wa smart city itũra rĩa kũrĩa Gonda kũrĩa Kabiti Keno na marĩa mangĩ maingĩ magũthiĩ na mbere kũrĩa Ndikwe Kambĩrwa Maragwa tukinya Dithemba tauni citu cia macinani ciokorwo cia smart na hau ndagwetera Murang'a njitikirie second ĩmwe tu harĩa Maragwa town he thibitarĩ nĩ thibitarĩ wa Maragwa na nĩ thibitarĩ mũnene thibitarĩ wĩna kinya mocarĩ thibitarĩ wĩna ward thibitarĩ wĩna maternity na kwarĩ na proposal ya gwakwo KMTC actually proposal yarĩ ho o hĩndĩ ya mheshimiwa Mbau na kinya kũrĩ andũ mathamĩtio makagũrĩrwo mũgũnda kũndũ kũngĩ nĩ thirikari magatwarwo kũndũ gwĩtagwo Kĩgoro nĩgetha mũgũnda ũigane wa gwakwo KMTC na irathi igĩrĩ igĩakwo unfortunately mũmbunge ũrĩa wacokire kũingĩra na nowe wĩ gĩturwa-inĩ thaa ici agĩthamia project ĩyo akĩmĩtwara kũndũ gwĩtagwo Makũyũ na ona andũ a Maragwa na matakũrakara nĩ gũcenjio gũtwarwo Makũyũ gathibitarĩ ka Makũyũ nĩ kanini gatirĩ kinya gatikĩrĩtie ikĩro cia gũtwarwo KMTC na ona angĩkorwo nĩ akwendaga gũthamia rĩ nyino ndĩmũri na gĩtĩo na nĩ ikaya rĩrĩa rĩkũrĩa macinani o hau araugire nĩ arutire mbeca cia gũthamia KMTC kũmĩtwara Makũyũ acoke ho acarie mbeca ingĩ agĩake CCR na nĩguo tũkoretwo tũkĩona constituency iria nene rĩu ũngĩthiĩ Gatanga kwa mheshimiwa Gĩkama gwĩ Gatanga ya Rũgongo na Gatanga ya Kĩanda na makũrĩtie Gatanga ya Rũgongo na wathi kũrĩa Kaguku kũrĩa Kĩanda ĩtuĩkĩte kinya sub county kinya magakĩrwo maobici thibitarĩ yaku ĩgokĩra smart city nĩ yatwarirwo kuo rĩu no Maragwa tondũ no constituency nene no wega igũkũragio mwena wa Kĩanda mwena wa Makũyũ na Keno ona mwena wa Ngĩndĩ na Icagaki utige kũriganĩrwo KMTC yo ĩ hau mũgũnda nĩ wagũrirwo nĩ mbeca cia thirikari rĩu icokete gaikara ũguo nĩ thoni nene na nĩ wega mũtongoria thurwo atigage kuona ta kũrĩkia project ile kwambĩrĩirio nĩ ũcio umaho tarĩ kũmwaka mwaka amenye service nĩ to the people not to the leader ĩyo nĩ point ya bata mũno twĩna project nyingĩ twĩkomete atĩ tondũ ndamĩrĩkia mai ũrĩa warĩ mbere yakwa atĩ nĩ kuoneka nĩ arutĩte wĩra tũgeithio nĩ mheshimiwa maitho ma bũrũri mheshimiwa Ikonya utwire uhana atia thank you Gatonye twambe tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũteithia na gũtũhe muoyo na gũtũma tũroke thĩinĩ wa baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuge kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ kwega na mũndũ arandumire kwĩ baratha na njĩra nĩ akwenda kũmũrutĩra wĩra wa bata tagwo Roselyn Wambui kana Nyira wa Purity akoragwo harĩa handũ hetagwo Nourishing Essence harĩa thĩinĩ opposite K Mall hau andire na indo cia kĩmerera cia gũthondeka mwĩrĩ nona indo ta nuts indo ta herbs na maguta na spices iria natural ajira baratha muthie hau Nourishing Essence amuthondeke na njĩra ya kĩmerera mũndũ akaigua mwĩrĩ wĩ sawa maũndũ mothe nĩ cia kũrĩa nĩ araroreti indo cia gũkĩrĩa cia kĩmerera rĩu nĩ mũno wakĩgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jawason Motors arakĩnjĩra thukuru tondũ nĩrakĩhinjire andũ arĩa mekwenda mabathi ma thukuru megwĩtwo Rĩran kana Fuso nĩ kũmathondekera wega na mĩeri ĩrĩ nĩgetha gũkinya January bathi yothe ya kuma 25 seater nginya 67 seater makorwo mekĩrĩa wa mũthia nĩ mwageithire mũndũ gwĩtwo Kĩnga Savia mena mamu wao marorete kũrĩa gwĩtwo Nyĩrĩ mathiĩ kuona brother yake etagwo Mbũgua ndetũikihana ũguo rĩu reke ngwĩre maũndũ merĩ ma bata mũno makĩria mũthenya ũrĩa tũrĩgĩte haha wa Wednesday nĩguo mũthenya ũrĩa mũndũ former prime minister ũgwĩtwo Raila ahurũkire na twĩ haha rũcinĩ he maũndũ mathiaga na mbere bũrũri despite ũhoro ũcio wa gĩkuũ kĩa Raila nĩ twakorwo wahutia kwĩ bills ciacainirwo nĩ president na nĩ wega ngwĩre atĩ president akĩdemonstrate kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ ũndũ wa Raila gũkua na amenyete mbere yacainĩte bills icio ona akiuga bũrũri wambe ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mothe okorwo he kĩndũ angĩambĩte kũrũgamia we mwenyewe
no saini wa bills iriku na bills ici cina maundu maingi muno ndai gwatarĩria but nĩ ngwenda kũhutia ĩmwe in particular tondũ andũ meragwo maũndũ na ndeto icio ndamahereire haha rĩu nĩ nginyanĩru na ndakwĩrire ũmagarũrũku ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda andũ aitũ mũthikĩrĩrie wega and especially mũndũ kwao kũretirwo rĩtwa municipality nĩwona kũrĩa mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩragũire kũndũ kũretwo municipality mĩgũnda nĩ kwambia gũconvertwo mũgũnda ũrĩa waku ũretagwo freehold nĩ kuga atĩ nĩ waku tene na tene mũgũnda ũcio nĩ kwambia gũconvertwo into leasehold koguo ti waku rĩu ũkorwo waku mĩaka 99 tu na koguo mĩaka 99 yathira either ũthiĩ ũheo rĩngĩ kana ũheo mũndũ ũngĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩkwenda kwagĩrĩire koguo mĩgũnda ĩyo mwĩtaga yanyu tene na tene na mũkwambia kũrĩhĩra mũgũnda waku ona kũu ndikĩnda ngũra atĩrĩrĩ ona andũ magĩtwĩraga atĩ nĩ mararuta wĩra tondũ kũu kwanyu Gĩkũyũ mũtonye njua atĩ mũrakĩrwo bara na kĩ o mũgĩkagĩrwo bara mũmenye rĩu mĩgũnda ĩyo yanyu nĩ gũconvertwo kuma freehold ĩtuĩke leasehold na mwambie kũrĩha nĩ tũranyitana mũgũnda ũcio wĩtagwo waku ũcio nĩguo watho ũrĩa wacainirwo ũcio andũ matĩ nĩ makiuga bara ĩgereire haku hanyu mũgũnda nĩ wagĩa value mũgũnda ũcio wagĩa value nĩ waku mĩaka 99 na nĩ kuma kĩndũ gĩtagwo freehold ũke leasehold hena watho-inĩ ũcio nĩ ngũthiĩ ngĩgũtaragĩria ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga atĩ tondũ nĩ mũrikĩru mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda andũ mabatiĩ kũgĩa na guoya mũnene mũno na mamenye as you've said andũ aya twathurire tũgĩtwara mbunge ngai wa muoyo maũndũ mau mothe mekagwo marĩ kũu mbunge mũmbunge ũcio wanyu ũkwĩraga atĩ mũmbunge atĩ kĩ hau ũramwĩra ũrĩa ekĩte development maũndũ mau mahĩtũkirio kũu na nĩo mahĩtũkirie nĩ wanyita rĩu koguo rĩrĩa kwĩra atĩ ũrĩa akĩte irathi kaĩkĩte atĩ ũcoke ũmenye arakonvatire mũgũnda wa kwanyu nĩ ũgũtuĩka wa list na mũgũcoka kwambia nĩagĩthondekire bara no mũgũnda waku aroya araheana ũririkane gũtirĩ ũndũ development ona ĩrĩkũ gũgeka mũgũnda ũcio tondũ wathiĩ gwa thirikari wetha gũthiĩ kwenda approval ya mwako amboreheretie nĩwona rĩu kwĩragĩrwo anyu cia nginya mĩgũnda ĩrĩa mwĩtaga freehold ciothe rĩu ciĩ watho-inĩ haya nĩ tume hau he ndeto ĩngĩ wagweta haha ya bata mũno tondũ Gathoni wa Mũcomba ira nĩ ararĩ TV-inĩ ĩmwe ira rũcinĩ na aragweta ũhoro wa mbũri cia kwa mama Ngina na kwa Uhuru ũrĩa ciairwo nĩ ndaigua wagweta ndeto icio na Gathoni nĩ araririe ndeto icio niĩ ndĩ na thĩna ũmwe tu nĩ mahĩtia manene mũno na Gathoni reke ngwĩre cwari okorwo he kĩndũ gũkũnina nĩ kanua gaku we mwenyewe tondũ we nĩ waratwĩrire atĩ nĩ woĩ mũbango wa mbũri kũiywo actually nginya nĩ warĩ WhatsApp-inĩ tiga warutirwo ya mũbango wa mbũri cia Uhuru gũthiĩ kũiywo watwĩra rĩu twĩke atĩa rĩu tondũ watwĩra thaa ici ũratwĩra twĩke atĩa tondũ nĩ woĩ warekire mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩra irima nĩkĩ waregire kwanĩrĩra nĩkĩ tondũ TV na radio ciarĩ kuo waregire kugĩrĩria uge kwĩna mũbango wa gũthiĩ kũiya mbũri cia Uhuru nĩkĩ actually niĩ rĩu ngiuga atĩrĩrĩ ona mũici ũrĩa wathire kũiya kana wabangĩte nĩ mwegega gũkĩra we ũtatangathire thakame yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩ moko-inĩ maku tondũ we nĩ woĩ na ndwaiyire no toguo wagweta atĩrĩrĩ mũrangĩri wa itũũra ũmenyaga itũũra rĩroka kũiywo no agecũngithia kana eka ũrĩa gwĩka akarekereria itũũra rĩiywo ũcio nĩwe mũru ũkĩra mũici ũrĩa ũkĩte kũiya rĩu njũrie atĩrĩrĩ tigana na bitterness andũ aya ũraiga atĩ nĩ marenda kũnyithania rũrĩrĩ nĩ wakorwo bita nao Gachagua nao atĩ matige gwĩka atĩ mambe mari ũhoro wa mbũri kana makahere mageke atĩ hingo ũrora marũmagĩrĩra mũtarahĩtanĩtie ũrarũmagĩrĩra mĩici ya mbũri mũtirarĩ hamwe ithe hingo mũrahĩtanirie ũrarũmagĩrĩra mũici wa mbũri nĩ hingo yajikara mũici wa mbũri Gathoni give us a break kindly. Okay. Very nice. Tũrĩkie na gĩkama nĩgetha atwambĩrĩrie ndereti ya mbere tũgeithio nĩ Mheshimiwa Mũtonya no gwĩtio kaũndũ kana hinya ga kwambia. Thengiũ mũno Gatonye mbere nene nĩ ngeithi nyingĩ kũrĩ baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ citagwo Mũtonya wa Njenga nyumĩte itũũra rĩa Nderi wondi ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kũrĩa gwitũ Gatonye maita maingĩ nĩ ngwĩciria kuma rĩrĩa baratha yanjirie ngwĩraga no kwega nĩ kwega na rĩu wandi ĩyo itũ rĩu ngwĩciria wiki cigana ũguo ta ithatũ gwĩ inya gũtikoretwo gwĩ kwega gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno cikoretwo cigĩkĩka matũũra-inĩ maitũ o wiki gũtiraga mathiko merĩ kana matatũ thĩinĩ wa matũũra maitũ na koguo nĩ kaũndũ kaihoru na nĩ kaũndũ ona ithuĩ enyewe tũtaraigua tũkenetio mũno nĩko
Mutumia wetagwo Salome Wairimo. Salome Wairimo no wa muthuri wetagwo Wainaina ararutaga wira kuria Kefri no itura ria ikemwe ni aratutigire akahurukio muthenya wa Friday. Mundu gwitwo Salome Wambui ni jirani yake, actually ni Salome Wambui nake ni jirani ya Salome Wairimo kana wa Kirato eri ni itura ria kuria ikemwe. Salome Wairimo arari kuria thibitari wa Kenyatta Hospital, Salome Wambui arari kuria thibitari wa Kijabi Hospital. Othe maratigire bills nene muno na maratungataga kanitha-ini umwe wa kanitha wa Catholic kuria mwena wa Ngorio Ndito na marari a mwaki umwe. Ni uhoro koretwo wi muritu muno kuria ikari a itura riu ria Ngorio Ndito na ikemwe tondu riu ginya service riu ni kurariga muguthie kumutige ko tondu inyuothe muri a kanitha umwe muri a mwaki umwe muri itura rimwe andu aria mangiuka gucakaya na mucio umwe no magirwo no gukorwo magicakaya na mucio uyu ungi. Makahurukio eri muthenya wa Friday kuria mwena wa Ngorio Ndito. Ni njui eri ni makoretwo magitiga hospital bills, koguo ni njui na itura riu ni makoretwo makigeria muno gukorwo magicokanire, especially gikundi kia Ngorio Ndito Ujirani Welfare Group. Mundu gwitwo chairman wa gikundi kiu mundu gwitwo James Kamau ni njui akoretwo akiruta wira munene muno wa gutigirira ni marateithiriria muno uria mumembo mwe wao Salome Wairimo na kutigirira ati o amembo aya no maroka kunyitira mucio uyu ungi wa Salome Wambui. Koguo andu othe wendi mwega matura macio kuma Nderi, Ngorio Ndito, Kerwa, Thamanda metekere kunyitana na family ino nigetha tukahota kumahurukia wega muthenya wa Friday. Wiki yo ningi gatonya no yagikorwo na maundu maingi ni kuririkana ati muthenya wa ira niguo arutwo a form 4 maranjirie kigeranio gia KCSE. Arutwo 996 996,000 students magukorwo magikarira kigeranio kia rita riri. Tumendere wega, tumendere uhotani na marikia tondu ni njui aingi ao ni magukorwo makinyitie miaka ya kwiyandikithia kuoya ibande na kuoya kura. Metekere gwika uguo nigetha mathie na mbere na nigetha tuhote kunyitirira bururi witu na tuhote kurehe mugaruruku maria mangikorwo makienda. Thank you so much. Kama no gwete kaundu ga kwambiriria na umuthi ndeto gwiciria ciothe ni maundu maya mekekire kiumia kihituku, maundu maya magikuo kia Raila Odinga na o ringi tucokere uria ngugite ruriri rwa Gikuyu ti andu akigwa ati mokaga gu celebrate na gukungwira gikuo. Tire mundu aikarire handu akiuga ati gikuo no githire guku gitingiuka guku. Ngikaigwa mundu urakungwira gikuo ucio ni mundu mufogogu piu na miario yake yoyo yake kabisa yake mwenyewe. Anyway, tukoria ndeto ino ya gikuo kia Raila Odinga na undu mwe yumiria thutha wa Raila Odinga kuhuruka ni ati kiama kia ODM ni gwikorwo kina nditi nene muno tayari kwina ndeto ino ya utauku wa miario yake. ODM ni thirikari-ini kana ni ODM kurugamia mundu mwaka-ini wa 2027. Aya mareta young tax aya maroneka mari anini na aria kurakuru ni maroneka marorete gukorwo na ngumuthurano. Maundu mari ikarate kuringana na baratha kiama giki ni gigwitiria hau niho tukwambiriria no ambe ugitugeithie no gwete kaundu kana ihenya. Yes, gatonye ndiri na uru thayo wa Kristo ni ujiganete kiroko kio muthi njukuigane ntono tati ni ukihiuhira muno kaba ukigera gacira kau na ngeithi nyingi kuma ndegwa Ecodesh uria akurire udiraga na Sora na Anwa Agrofeed kuma kuria gugwitwo Mangu. Muthenya wa Saturday nderirwo ngugeithie ni andu matugeneire kuria Gatanga kuma Baruku na he mutungatiri wetagwo Pastor Gabriel Kafusho kana Mojeci ni retired Mojeci na he kindu kimwandirikanirie ati angiko kwi mundu wa naracia muno kirikaniro-ini ni Daudi Ikonde. Iria tirio ni Saul jigua getetio igana akiona no ko Saul ahota kungaruruka kende mutwarire ciemere ndamanyita reke kethe kugetha tondu ndatungana nacio reke ndimutwarire ciothe. Koguo agigitwira ni uru muno ugikara na mundu utari wagithie gucera kwao. Koguo ngikorwo ndugithiete ndirakwira weta gatonye ndirera kinya aria makiri guku ta baratha na aria maragituthikiriria ni wega gugicera kwa muthoni ukimenye gathire ndwagiture nako kana ugikue nako. Baratha ndirona hena Boko Haram aya thie ni mathiete wao thengio ta chairman witu ni twagigucokeria ngatho riu nduria wira
gatonye ndariri uhoro wa bara imwe tu niguo nyanjiririe ndereti etagwo ya Kigio kana kuma Kirwara guthie Njogo na andu director wa Kera nikara ka nikura nikera ni acerire muthenya wa Saturday riu twetereirwo wiki cho okay na ndendekia niko Sam ni urafuata na ari othe magirwo ni gufuata ati thutha wa wiki igiri ni tukuona gazetitwo handu tondu ni ikarite miaka mingi koguo twina kigirigiriro gia bara iyo gatonye ndira twari haha twaikarire na haho na andu matwiraga ati turario uhoro wa emoji muno yes. Na nyambe njugi atiriri gatonye mutongoria wa bururi ni atwikire injustice kana ndatwikire uria kwagiriire muthenya wa Wednesday hindi iria Raila atwikire ni ahuruka ni tondu aratwirire mathiko thaa 1:15 ni oyo horo cio wothe agituigeire wake tuikare o twetereire na gatagati ga gututangathira na gwita kanju ino itagwo Security Council acoke kire mawatho mangithie mugaru na murugamo woria Raila arendete kana kio kwaigitwo nigetha mawatho makoma matwarwo hau niho no tukorwo tukiria ta riu mutongoria wa bururi ni araragia maundu mega muno megie Raila na ni wega muno Raila arari statement ni mundu urendete bururi ni mundu uraruagira ihoto cia mundu ni mundu urendete ihoto no wega kwiyuria atiriri wi mutongoria wa bururi tondu ni ndathie gutangatha ri maundu maya ndekira kirore haha ri itanatangatha ri ni maratwarana no uria ndirauga wigie Raila Odinga tondu kiu no kio kiundu kiria kina nganja hau riu njoke haria watwira hegie ODM uria egukorwo igithie na mbere no nyambe gitume ndumiriri cia macakaya cia baratha kuri family yo onoko ndikigua Gikuyu family ya Raila ni kuri andu aitu makoragwo kuo taru Kamau wa Raila na mundu gwitwo Mwangi ni andu magitwo nake baratha na Gicini na arari mathiko na arari na kanju na Gicini othe ni andu marakoragwo in fact thiini wa mathiko mau Kamau wa Raila ni arerirwo ni mundu uria urakoragwo hakuhi muno na muthuri ucio no uramenya kuria megutinda maundu macio mothe koguo no kurari na Gikuyu marari kuria thiini wa Raila na nikio ndina kieha ni undu wa mundu gwitwo Kahiga kwaria maundu mangionania atiriri ikai andu aya tari guthakira marathakagira baba tondu angikorwo maraigago ucio ni Uhuru arendetwo muno mucio ucio ni Ng'ani arendetwo mucio ucio mucoke mwanjiririe kwaria miario o riri kironda kiu gitakiri kirahona koguo miario ya mundu gwitwo Kahiga ni ya gukumithio tuke gwi kiama kia ODM gatonye hindi mwe he andu maturaga igoti-ini ria Raila na nindakwirire last week kwira atiriri kiama kia ODM gituraga kidominate kundu gutiganite bururi-ini no kuria gikoragwo na dominance nene ni kundu gwitagwo Luo Nyanza guku Nairobi no kuria gwigwakuo wathi coast no ukore ni kuri Northern Kenya kuma Aturukana guthie North Eastern no kuri kundu guturaga gwikwa ODM ona Maathai-ini koguo gwi kundu ODM ungirakorirwo wina tigiti ya kiama giki ri ndurabataraga undu ungi na nikio rimwe uronaga kinya amwe matinaumira thiini wa kuria ODM ikoragwo na uingi ni tondu ni moi automatically mundu wa ODM no kuhotana koguo ni kiama giturite kiri na meri bururi-ini no na kuhana uguo ri gitiri gia capture thirikari gitiri gia korwo ni kio thirikari no maita maingiri gitiagaga gukorwo ni kiarikiriria thirikari-ini koguo ni kiama gitwaranaga na thirikari na ni kiama kiwi kuhura thirikari no kiama kiu ri mwene kio niwe kiama toria gwiraga maita maingi kiama is as good as mwene uguo niguo ukoragwo kuhana riu mundu uyu ri uretwo Raila no urari mwene kiama kuga atiriri angiehera ri ni gugukorwo na njatukano ikuonekana na njatukano eno ni ironekire hindi ya Bondo muno ona tigana na Nyayo Bondo ni iratonirie njatukano Secretary General arauga atiriri hari undu Raila wa muico aratigiria atwira no kona mundu ta Orengo no aragira gacira kau
no wakinya nĩ arĩa makoretwo thirikari-inĩ arĩa megwĩtwo Badi, mũndũ ũgwĩtwo Joho, mũndũ ũgwĩtwo Oparanya, na arĩa angĩ mena kũu megwĩtwo Awangari, marenda kuonania tũratigirwo thĩinĩ wa thirikari na tũgũthiĩ kinya mũico thĩinĩ wa thirikari. Ĩyo nĩ saini ĩmwe ya gũkuonia atĩrĩrĩ Gatonye, nĩguo gũkorwo na njatũkano, especially andũ arĩa mabirivĩte tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekete thĩinĩ wa thirikari ĩno, na tũtiagĩrĩirwo nĩ kuassociate na maũndũ marĩa maronekana thirikari ĩno. Koguo nĩ ũkuona mwatũka wonekana. He ũndũ wahanĩkire kũrĩa Bondo, ũkonaga mũbango uma atĩrĩrĩ ithuothe, in fact kinya twetaga andũ metagwo Council of Elders a Jaluo kũmonithia atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga twĩ thĩinĩ wa thirikari na tũtirauma. Koguo kari kamũbango gabange wega, andũ arĩa mokire kũmomora kamũbango kau no Sifuna na mũndũ wĩtagwo Orengo. Na mũndũ wĩtagwo Raila nĩ augĩte atĩrĩrĩ mũtigane na Sifuna, nĩ aramenya nĩkĩ areka. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ arĩ na blessings ya Raila, o ũgĩthiaga ũrĩa gwathiaga na mbere. No nĩ kũroka mũndũ ũngĩ ũretwo Babu Owino, koguo nĩ gũgũkorwo na kawingi gegũkorwo mwena ũyũ na kawingi karĩa gegũkorwo mwena ũyũ ũngĩ. Na ihenya nĩ ũrona kĩama gĩkĩ gĩkĩrũgama after Raila. Kĩama gĩkĩ gĩtigũkorwo na mĩrimĩrũmu ta ĩrĩa kĩrarĩ nayo hau mbere. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ingiuga. Na no wone atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ William Ruto, who is the current president, agĩcũrania nĩ atĩ angĩka ODM na UDA ituĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrĩa enarĩo. Reke njuke harĩ we Mheshimiwa Joshua. ODM nĩ kũrũgama. Baba rahanaga kare we ODM rahanaga kare Baba. Nĩ ehera. ODM ũrona gũgĩthia atĩa nĩ kũrũgama. Na tũrĩ o hau twĩre option ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩnjagĩrĩru mũno na kĩama kĩa ODM nĩ ĩrĩkũ? Thengiũ Bona Gatonye. Wa mbere nyambe njuge atĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ciama cikoragwo cia gũcaria power, na power yonekaga na gũcinda gĩturwa kĩa president. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ODM kũringana na niĩ ĩkorwo ĩthiĩte mĩaka ĩyo ĩthiĩte nĩ tondũ Baba ndanakorwo atuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Tondũ ngĩrora president auma aritaya, kĩama kĩu nĩ gĩkoragwo na ihinda iritũ mũno gũcoka harĩa kĩarĩ. Tũngĩambĩrĩria Moi auma KANũ nĩ ona yacinda gĩtĩ no ĩcindagwo harĩa Baringo angĩkorwo nĩ gũcinda. Ũngĩgĩũka indo ta NARC icio nĩ ciathirire. No kĩrĩa gĩtũmĩte ODM ĩkorwo ĩrĩ ũguo nĩ tondũ ndĩrĩ yacinda power. Rĩu ũrĩa ũracaragia power ĩyo, ũrĩa ũrahũthagĩra ngari ĩyo gũcaria power, nĩ ahurũka. Ahurũka kĩama no gĩkĩage gũthira kũrĩa kwa registrar of political parties. No hinya wakĩo nĩ ũkũhuhũka. No andũ a ODM mangĩenda hinya ũcio ndũkahuhũke, nĩ meke ũrĩa Sifuna aramerire, mathikĩrĩrie ground. Tondũ arũmĩrĩri arĩa mararũmagĩrĩra Baba ũngĩmathikĩrĩria nĩ ta maronanagia kinya hĩndĩ ya mathiko kwĩna mũndũ ũngĩ tũrona ta angĩtuĩka Baba tũngĩrũmĩrĩra. No mũndũ ũcio ona mũingĩ ũgĩtagia rĩtwa rĩake aria mathiko-inĩ, mũmbunge ũyũ wa Babu Owino wamthikĩrie kuma Nyayo ũrĩa gwokire magĩthika Kasarani kinya kũrĩa mathiko-inĩ, nĩ ta kwĩna andũ me hau mbere matarĩ maretĩkĩra atĩ no makorwo magĩtongorio rĩngĩ nĩ mũndũ ũyũ. Na ũngĩririkana mĩaka ĩrĩa Raila ambĩrĩirie ũtongoria wa ciama kuma harĩa I think 1992 ndakũraihĩrĩirie mũno mĩaka ĩrĩa Babu Owino menayo. Ũguo nĩ gũgũkorwo na ndĩtikana na ngucanio nene mũno ya andũ arĩa mataretĩkĩra atĩ ũtongoria nĩ wagĩrĩirwo shift tũitũ gacarie power through mũndũ ũngĩ o witũ, na arĩa marauga nĩ ihinda rĩa kuohora mĩkanda rĩu na ithuĩ tũthiĩ mbere. Ũgwati ũrĩa wĩ ndĩtimũra-inĩ yothe mwena-inĩ wa Nyanza nĩ atĩ democracy for once rĩu ya nomination kana ya harĩa itĩ ici ingĩ cia governor, MCA, MP nĩ gũkorwo kuo yakinya Nyanza. Na hau kabere ũngĩranyitire tigiti wa ODM ũronekaga ta ũcindĩte no tarĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere. In fact andũ marateng'eranagĩria gũkenia Raila gũkĩra gũkenia Wanjikũ wa Nyanza. Ati as long Baba nĩ mũkenu nĩ agakũnyita guoko, we nĩ ũkaheo certificate na nĩ ũkahota. Ĩyo no kũringana na ni no ĩrakostaga Baba kura iria ũngĩtara kura iria margin anahotwo nacio nĩ 200, 250, ona kwendetwo na uga the plus 50 plus 1, the plus 1 was only 6,000 votes. Ũngĩrata na uti ya Nyanza ikoragwo around 58 to 63%. No ũkarora ũkora nĩ tondũ gĩthurano kĩao kĩrathiragira harĩa nomination-inĩ
no githurano kia Mount Kenya na kana icigo icinge nĩ gĩthiaga kinya the main ballot ugakora kia tau kia bu for example mumana candidate tana mauma very strong wa governor mumana wa Matangi mumana Nyoro mumana Kabogo andu acio makiumiria andu magakora no marathura president urio kwendekaga hindi iyo riu tutiwe kana democracy nĩ gĩkũhingũka kuria macinani kuria Nyanza no he ateti megwati-inĩ nĩ arĩa maraoya atĩ thuragwo nĩ kũruma Raila na nĩho governor wa Nyeri arekoroka mĩtego-inĩ kau ndarĩ aramenya siasa nĩ shiftire rĩu kũruma Raila gũtirakũhe ngoga kĩrĩma tondũ hau nĩ tumire ateti a kĩrĩma arĩa marathuragwo atĩ nĩgetha matware Raila Bondo rĩu acio matigwo no macaririe ũndũ ũngĩ wa gwĩka unfortunately ni ukuona ungirora ta mĩario ya Mutahi wa Kaiga nĩ ta matari ndikwenda kũhũthĩra kĩo gĩtiga gĩkorwo gĩkĩritũ mũno no nĩ ta gatagatĩ kao ka matũ matararĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmena Raila na andũ acio nĩ magũkorwo na ihinda ritũ mũno andũ angĩ magũkorwo na ihinda ritũ nĩ arĩa maracabaibaga nĩ tondũ nĩ maranyitĩirwo nĩ guoko kwa baba ta gavana wa Nairobi Sakaja nĩ tũĩ nĩ ahonokete impeachment tondũ nĩ agũkenetie baba na nĩ tũĩ kinya rĩrĩ rĩa mũico aheirwo mĩaka mĩeri ĩrĩ MC nĩguo matwĩrire akorwo arũga maũndũ fulani rĩu tũtiĩ kagoti kangi ya gũcuhĩrĩra nĩ karĩkũ mũndũ ũngĩ watigwo mathabu make nĩ matharara nĩ ma president tondũ ona mĩario no nĩ kĩario na nĩ andũ aya a ODM ũngĩmĩthikĩrĩria critically ndĩrĩ na tofauti nene gĩtũmi nĩ gĩkĩ akĩtanyita hau tondũ nĩ kaũndũ gaka kana president mathabu make nĩ maritũha nĩ ngwenda tũkarĩrĩria na tũkarikĩrie second ĩmwe tu wenda kuga atĩrĩrĩ arĩa marauga Raila aratũtigire broad based rĩ matakĩhĩtĩtie broad based ĩgagĩthira 2027 arĩa nao marauga nĩ twagĩrĩire gwĩciria tũgathi beyond 2027 rĩ aya nĩ kĩrĩa gĩkanua kao gĩtaratũma mecirie beyond 2027 but the message is the same broad based government ĩgathira mweri 10 wa kanana 2027 na wasifu na marauga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo kuona beyond mweri 10 wa kanana na kĩama gitũ nĩ gĩairwo gako gĩcaria power tondũ tũthiĩ kwĩ mũheshimiwa Ikonya na nĩgetha arikĩrie ndeto ĩno no ona botigi hanini tũndenda gũkũririkania we mũtwarithia wa nduthi kũrĩa kwa Maridadi Motors nĩ ũranengerwo nduthi ya ũhũthĩri wa thitima nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na nditi nene ũgakorwo ũgĩkaya nĩ ũndũ wa betũrũ gũkorwo ĩna goro no rĩu kũrĩa kwa Maridadi Motors marakũnengereria nduthi ya thitima ũkorano na maũndũ ma betũrũ ũkorano na maũndũ ma service gũita ũiro maũndũ macio mothe nĩ mehera na to mwaka ũkorwo na mbia ciothe marakwĩra we ũka ona ũtarĩ na mbia ciothe nĩ makorwo na Maridadi Motors Sacco wĩingĩre Sacco ĩyo ũcoke rĩu neo nduthi ũrutage wĩra ũkahora ũkĩrĩhaga nduthi yaku kaũndũ ka mbere ka bata kũrĩ mũtwarithia wa nduthi wena we investor wena tũbeca ũkenda kuonjorithia ona eno thikũrĩa kwa Maridadi mũnyitanĩre wĩra-inĩ ũyũ mbia oneane mũgĩe ngirimiti nduthi ĩgũrwo manake maneo marutage wĩra makĩrĩhaga we nawe ũkamũkagĩra mbeca oro mweri hena guarantee ya ciringi 9,500 o mweri ihinda rĩa mĩaka 2 na thutha-inĩ hena bonus ya 150 namba ya thimũ nĩ 0709 888 333 tũrĩ o hau kĩama kĩa ODM na njĩra ĩrĩa njega kĩngĩrora no wandandũre ndereti ĩno ũtwĩre rũrĩrĩ rwa andũ a Luo Nyanza rũrĩrĩ rwa Jaruo mĩaka makĩria ma 70 makoretwo moĩ na mehocetie na matua mothe matuagwo nĩ mũndũ wa family ya Odinga tondũ mbere kwa kĩrĩ ithe na rĩu nĩ Raila andũ aya nĩ ona kama gũkinya andũ magũthane ciongo kana maturure nĩ gũtũhe woni wako yes okay wa mbere jambe njuge kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie itagũtira ngĩciria mũno ũhoro wa kĩama kĩa ODM ũgĩgũthiĩ atĩa no ngwĩra kĩama kĩa ODM kĩrathiririo ũguo reke ngũtarĩrie kĩrĩa gĩtũma ngwĩre ũguo okay kĩama o ta ũrĩa gĩkabe gũkwĩrĩte nĩ atĩ kĩama gĩothe nĩ kĩrĩ mwene kĩama gĩothe nĩ kĩrĩ mwene na mwene kĩama kĩa ODM nĩ arakuire kĩama kĩa ODM njatũkano ciakĩo nĩ twacionire na njĩra nene mũno na ndikĩru mũno mũthenya ũcio wa mathiko in fact mũthenya ũcio wa mathiko tuonire njatũ ĩkĩrĩte makĩria ma ithano cia kĩama kĩa ODM no tareke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ itanakĩthiĩ hau woni na njatũkano cia kĩama kĩa ODM ti hingo cia mbia citũrĩte kuo nginya tene nĩ harĩa mũndũ atarĩ na gwa kwarĩria kĩama kĩa Raila ti gũthiĩ gũkũrehe opinion ciaku na woni waku hati hau kĩ njatũkano ti hingo cia mbia na woni tofauti na mĩcirĩrie mĩingĩ ĩtũrĩte kuo kĩama-inĩ no gwa kwarĩria ndũkoragwo rĩu marambirie kwaria tondũ mũndũ ũrĩa ũgiragia warie rĩu nĩeka atĩa nĩehera na nĩkĩo tuonire njatũ makĩria ma ithano he rwatũ rwa mbere tuonire wa mũndũ gwĩtwo Sifuna
na mundu gwitwo Babu Owino na actually ni gwera tuthie tukianalizaga mathiko mau uria mathire okro no athikagiriria mundu gwitwo Babu Owino agwetwo ritwa ria kiria gwetwo raia ni guguruka ya goru ni gukenera makenagira ranjira nene muno meaning atiriri andu aya ODM ni maretia he andu maretia o enyewe gukukorwo guthikiririo ground he andu maretio ni andu aya a ODM umwe Babu Owino we ni Babu Owino ni mari alliance makao mathondekete na mundu gwitwo Sifuna na ona kiama-ini kia ODM ni maraina oni tofauti kuria ni haria mataraina space ya gwika ate ya kwariria ucio niguo mwatu wa mbere tuonire kuria mwatu wa keri ni mwatu wa andu aria me thirikari-ini maheanitwo ni ODM acio ririkane atiriri Badi na mundu gwitwo Oparanya na Johona na uria othe wambi umenye riu haha ni wahutia nda ida yao riu wona makiuga ati gutiri undu ungi Baba ni igite no ngia twikare thirikari-ini ni tondu riu nda ni yahutio gutigoke undu tondu Baba ni athie gutuike riu ni magare relevance na no meherio thirikari-ini koguo riu maraiga horo wa broad based no nginya ikare ti kiama kia ODM mararora nenda ciao uria megukinya haria ndagika ya muthira matikeherio hena group ingi itongoretio mundu gwitwo Simbarati wa mbere kindu kimwe oe ni ati giti gichi kieherio kia mundu gwitwo Raila niwe wabatie kwamba kunengerwo tondu deputy na meziria make kunengerwo Buru ni onire handu hatahe handu areka atia Simbarati na andu megwitwo Agredis Wanga acio ni andu mareciria atiriri ithuĩ ni tuikarite kiama-ini giki ni turutĩire kiama giki wira kwa ihinda inene muno na ni ithuĩ tubatie gukorwo tugika atia tukioya kiama ona ni ithuĩ senior most kungirorwo ni ithuĩ twina positions ya governor gista ya governor koguo in terms of seniority ni ithuĩ tukiri haria iguru makiria ona matwarwo thirikari-ini marakirutirwo bunge ithuĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩnene nĩ ithuĩ tũholdĩte na koguo nĩ ithuĩ tũbatiĩ gwĩka atĩ mwahũtũ tuonire no wa president tondu president nake nĩ agĩbangĩire kĩama no hau nĩ tũgũkĩingĩra nĩguo ndĩragũkwĩra atĩrĩrĩ koguo kĩama kĩa ODM ũrĩa kĩhana ndagĩka ĩno kĩgwatũkana na gĩthire gĩothe ndwanyita gĩtikwerereka kĩndũ tondu o mũndũ egũkorwo akĩhuria na hake na mũndũ ũcio na ũrĩa ũngĩ hake kĩũria kĩngĩ tũkwĩyũria andu aria marumagirira Raila afuasi acio tuonire makiri na makiri mari nginya airport matuite maundu mothe magathie nginya ndege-ini ni arumiriri a ODM by kwendai kana ni arumiriri a Raila gakorwo no ODM no mwene ODM kiuria kia bata muno tondu arumiriri acio mana korwo na Raila kuria guothe anakorwo o kiama kiria giothe anakorwo nakio koguo tia ODM ni ODM ni Raila ni haria Raila arari mwene kiama giake kia ODM no koguo hatire na affiliation ya kiama directly affiliation irari ya Raila mundu no koguo mundu ni ehera mundu uria mararumagirira ni ehera no mundu uria ungi mangirumirira okorwo ni gukugia mundu mangirumirira no amatware kiama kiria angienda tondu aya ti arumiriri a kiama ni arumiriri a mundu I see matirumirire institution ĩrĩa ĩtagwo ODM mararumagĩrĩra personality ĩrĩa ĩtagwo ya Baba kana ideology ya Baba rĩu Baba nĩ ehera koguo they have no affiliation na kĩama gĩgwĩtwo ODM ndĩrenda gũka harĩ we Mheshimiwa Mutonya tatuerere hau Mheshimiwa maitho ma bũrũri akinyia nĩ tũronire President retired Uhuru Kenyatta akioneka agikenererwo na njira nene muno na njira nguhi ureciria undu uyu urataukwo atia no gukinye handu gukorwo ati ona President Uhuru Kenyatta no akorwo na uge kuria Luo Nyanza ucio ndu wa mbere andu a Luo Nyanza kingpin wao ni ehera urona kai gugwikara atia ni megukinya handu maturure no muno makiria ni kuratuika na gaka nĩ kaũndũ president aragwetire aroigire atĩ ODM gakorwo thirikari-inĩ kana ĩthondeke thirikari ũndũ ũratuonia no gũkorwo na kaũndũ ningĩ gagacoka gagwĩtwo nĩ Simbarati President William Ruto arenda kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM ecirĩtie aingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ainheriti Baba na base yake angĩingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM undu uyu ngihana atia giciaca ndirenda wiharagirie tondu tugiuka macio ni motuko tukiambiriria ino ni mitambo ya Kameme FM. Thank you so much ndu ukomwe na ithona no twikirie ndumiriri namba-ini ya 20014 ni thaigiri na ndagika 52 matha ukimenyithio ni Sawa Lotion
nemo maguta maria marutaga wera ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe, ũrĩ na Sawa Lotion. Aya, ke tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Na ũririkane twĩ thĩinĩ wa baratha na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra woni waku. No mbotigi hanini tu. Shirithia ndugu itu ona muno makiri na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa Agency Banking. Tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent, kũgũra token, kũrĩha fees, kũ-withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayo Kamoige. Haya, tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha. Mũrĩmi wewe na ng'ombe ya iria nĩ wega ũririkane kũrora na gũtũmĩria ng'ombe ĩyo yaku. Ũcio nĩguo tonga waku. Ng'ombe nĩ koragwo ĩkĩruta nutrients cia bata na no ĩtigwo ĩtarĩ na kĩndũ ĩtigĩirie mwĩrĩ-inĩ, tondũ no gwĩkama ũragĩkama. Nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ kĩrĩa gĩakiuma na iria nĩ kĩracoka nĩgetha ng'ombe yaku yũranwo na mathĩna. He cumbĩ ũyũ ũthondeketwo nĩ ataaramu kuma kwa Vital Animal Health. Cumbĩ ũyũ wĩtagwo wa Vital Maziwa. Ũyũ nĩ wa ng'ombe ĩyo ĩrakamwo, na cumbĩ ũyũ ũrateithĩrĩria ng'ombe gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ wĩna ũiganĩru wa mineral ciothe cia bata: copper, zinc, selenium, calcium. Icio ciothe ngĩũka ngũgũtarĩria ndeto ĩyo wega kahora. Amba woerere Mheshimiwa Mutonya na no ngũkũrenga o rĩngĩ twathianga o hanini nĩguo. Nyanjie na ũhoro wa Uhuru, mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta. Kũrĩa mwena hĩndĩ kwarĩ na memorial ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Nĩwonire Uhuru nĩ akenereirwo mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere tũngĩyũria nĩ percentage ya andũ arĩa aingĩ marĩ mathiko-inĩ macio kana marĩ memorial-inĩ ĩyo rĩ maumĩte kũ, aingĩ marĩ agĩcigo mena mĩri yao gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza na gĩcigo-inĩ kĩa Western. Koguo na njĩra nene no tuge Jaruo nyingĩ na Baluya aingĩ nĩ marĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩakenagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta. Hihi tondũ wa mbere ũririkane mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta akoretwo very consistent na kuga we arĩ o Azimio na mũtongoria wake nĩ Raila Odinga, including nginya rĩrĩa arokaga NDC ya kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ugire wega muno ati we kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio Coalition. Tabonyiterere ngũrie kĩũria, how come President William Ruto ũrĩa woete Raila akamũingĩria thirikari-inĩ akamũhe ma minister nginya akamahe nginya minister wa mbeca na energy sector cia bata mũno? Uhuru ndamahete nginya ministry on hĩndĩ ya handshake na itanya rĩake rĩa gũtua Raila president yakinyanĩire. How come effort ĩno ya William Ruto ndĩratambũrwo ta ya Uhuru Kenyatta ũrĩa ũmahete ministry tangible? Ũngĩtarĩria atĩa? No tũkĩrĩ hau. Prestige Margarine nĩ njega, ĩna mũcamo mwega, nĩ ya kwĩhokeka na no mĩhũthĩre kũhaka mũgate tondũ ĩna ũiganĩru wa vitamin A, D na E. No wĩkĩre ũcũrũ-inĩ wa kũnyuo nĩ ciana, no ũruge nayo baking frying. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Prestige Margarine. Haya, tũkĩrĩ hau tũgĩtarĩria ndeto ĩyo. How come Oyo amahete everything? Oyo ũngĩ ndamaheire kĩndũ kĩa ndamaheire ministry na itanya rĩrĩa narĩo ona rĩrĩa rĩrĩega nĩ rĩagũire. Nĩguo nĩkĩ kĩratũma makenere harĩa mare gũkenera? Ndĩreciria hĩndĩ ya handshake rĩ, ona thegia gũkorwo atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndagaĩte thirikari rĩ, he gĩtĩo kĩrĩa wonaga araheo thĩinĩ wa thirikari ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta. Na Uhuru nĩ acokete mwena-inĩ keheri-inĩ akamashua atĩ 2022 matanya manyu magũkarirũkia gĩturwa gĩa presidency nĩ ngakinyanĩria. Nĩ ũkũririkana nginya brother ya Raila Odinga mũndũ gwĩtwo Oburu akiuga ithuĩ tũtihotagwo nĩ kwaga kura, tũhotagwo tu nĩ kwaga system na kwaga deep state. Rĩu rita rĩrĩ twĩna system, twĩna deep state na twĩna kura, na nĩ tuongererwo kura cia mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo makĩmũtara atĩ nĩwe warĩ kingpin kana mwaria mũnene wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Raila Odinga akĩingĩra
areigirira thini wa broad based areigirira na mithia iri mwena umwe kana mwaho umwe wa ODM wale especially aria mahetwo iturwa a Badi a Opiyo Wandayi a Oparanya a Joho ni uramaigua fiu makiaririria wega wa broad based na wega wa President William Ruto na thirikari yake. Mwaho uyu ungi wa Sifuna a Babu Owino aria firebrand aria mararia ukaigua ni mararia na makatwarana na raia ni uraigua makimenereria muno wiguithanio wa broad based na thirikari ya Kenya Kwanza. Na koguo andu nginya tha ici mario conflicted kuria mwena wa Nyanza makeyuria atiriri kweri twi thini wa thirikari ka tutiri thini wa thirikari igacoka igakorwo ina mauthi maingi muno irariririo horo wa mo thirikari ino na maundu maya mothe matirahota gutwika addressed wega ona ni aria ao me thini wa thirikari. So hindire marari horo wa housing levy uririkane irakata cross kundu guothe hindire turari horo wa SHA kuruta wira ka kwaga kuruta wira ri ira ni discussion ni bururi mugima hindire turari horo wa magoti marariririo bururi mugima koguo andu aria no mararora makona atiri onaya aitu me thini wa thirikari handu ha guthii gututetera marathire guteithia thirikari ikindire ne thina mbere na kumahinyiriria. Koguo nikio urona ri kwina mierio different kana kwina emotions different thini wa ground. Uhuru Kenyatta uririkane bado no aramera 2022 uririkane presidential candidate wake almite kuma Nyanza muno specifically Luo Nyanza. Arauga presidential candidate wake Matiang'i arenda aume o Nyanza no mwena-ini wa Kisii Nyanza. Koguo nikio ena sawa wedocio munene muno kuma gicoka guko hari wetondu na rikia na mheshimiwa Mutonya arauga yes Uhuru ndaheanite ma minister maria maheanitwo ni Ruto ona itanya ria gutwira ida president ritiakinyanirire no ni arendwo muno kuria mwena wa Nyanza na kuigiririo na njira ya gukenererwo gukira president William Ruto tondu ona ndo me thirikari ni maundu maria thirikari no hitukitie no maundu magakorwo makihinya muikari wa Nyanza no gwenda kuigwa woni wa baratha kaundu-ini gaka baratha injire kanirete kania na woni wa Mutonya no kiundu giki ni kiundu giakionekanire ati president William Ruto amahete everything nginya ite iria cia bata muno cia cabinet no mundu uria uronekire agikenererwo na gatwika darling ya andu aria kuria mwena wa Luo Nyanza kana tuge andu mwena wa Nyanza na hihi Western ni Uhuru Kenyatta niki gitumi tuguthi na mbere thina wa baratha na murimi ni ndakwira ugurire ng'ombe yaku ya iria Cumbi wa Vital Maziwa Cumbi wina kiria giothe ng'ombe yaku irabatara nigetha ndigekore mathina-ini ni kuri ng'ombe igwaga hindi iria ciarikia guciara ni undu wa wagi wa calcium. Cumbi wina wagi wa calcium Cumbi wina copper ino ni huthekaga kuongerera metabolism ya ng'ombe koguo ng'ombe igaikorwo ni irongerera iria. Wina zinc ino ni ya guteithiriria ng'ombe kugia na ngothi njega na mukamo mwega. Selenium ng'ombe yaku igakorwo ina hinya wa kwigitira kumana na mirimu o ndo mwena ng'ombe yaku igaikorwo riu ndiragitia andu me mahinda maria magirire. Koguo watu wa korora na gutuberia ng'ombe yaku na Cumbi ng'ombe yo ya iria thie nduka-ini umagurire Cumbi wa gikiro kia igoro witagwo wa Vital Maziwa. Kiale tuovo waku ne museo muno weta wata kabado kioi nikio turagwitira Fahari Ridge Kethioko. Ici ne broti njega muno irio renderio ni Fahari Homes na thogora mwega muno. Ta imagine wena ngirigana ria 45 wena broti yaku ya 50 by 100 kumenya ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Turakurehera cinda milioni na fegi ya I&M kuria ihoto ciaku ciena uhoti wa gukinyanira hari o ciringi 2,000 iria wa deposit uregira point imwe o uria uregira point nyingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira. Kurikoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na muhotani umwe wa ciringi milioni 1 o mweri. Ambiriria riu iga muthithu wiyongerere point wiyonere mieke yaku ikiongerereka. Kihitahitano kia cinda milioni ni kihinguriirwo customer othe eru na tene a fegi ya I&M. Hingura account yaku kuhitukira OTG app ya fegi ya I&M. Iga muthithu wirutaneirie wihotanire makiria. Kihitahitano giki kirambiriria tariki 12 mweri wa August nginya tariki 12 mweri wa November. BCLB number 0000260. I&M Bank on your side. Mawatho na mitaratara kuhuthika. I&M irugamirirwo ni fegi nene ya Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ tũngĩhoya thirikari ya Ruto ĩrore mũrĩmi tondũ mũrĩmi nĩguo ũnyitĩte bũrũri ũyũ ũrĩa matiri icio igũcoka thĩ. Sisi hatujaiona faida yenyu, tunachagua kila siku, tunapiga kura na hatupati faida ya serikali. Twĩgũkũ thĩinĩ wa Kagio Primary gwĩkĩra wĩira atĩ Kariũki ũyũ wa Njuria nĩoka atuga aciari aya. Sasa tunaita gavana wetu na MP wetu na upcoming MCA, tafadhali muje mtusaidie. Na nenguga ne thank you muno ni undu umuthi ngurara toro munene muno. Uma weigiririku no shaba. Kiama kia ODM na ikaria Nyeri gukumithia mĩario ya gavana Kahiga ya kuonekana gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga na atongoria na ikaria Gorifa gũteta therũ kwagagia mĩgũnda yao. Kuma Dikwe nginya Maragi nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Mĩario ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ĩrĩa yonekete gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga no ĩthiĩte na mbere gũkũmithio. Kiama kia ODM kugerera ndũmĩrĩri ĩthecetwo kĩrore nĩ mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu Governor Abdul Swamad Nasir yugĩte mĩario ĩyo nĩ ya kĩeha makĩria rĩrĩ famĩlĩ ya Raila. Kiama kia ODM na bũrũri ũthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩake. ODM yugĩte atongoria ikĩro ciothe mabatiĩ gwĩkĩrĩra mĩario ya ũrũmwe na wa kĩbũrũri ĩtegũtuthũra mũku ona kana rũmena. Mĩario ta ĩyo ya gũkũmithia mũtuhũko wa Governor Kahiga nĩ yarĩtio nĩ aikari a Nyeri na atongoria mwao maranĩirie na mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a makiuga mĩario ĩbatiĩ kũiyũkio ta mũrũgamo wa Governor Kahiga kĩũmbe. Na njuge ndanaria on behalf ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana andũ a Nyeri, ĩyo nĩ mĩario yake kĩũmbe na nĩtwauga mĩario ti mĩega. Ũhoro wa gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa mũndũ ũrarĩ wa level ya Raila Odinga tinona arĩ mbica njega. Nĩndĩroria gavana Mutahi wa Kahiga ahocunge mũhera, twĩnyihĩtie mũno, nĩtwakwĩnyihĩria gavana Mutahi wa Kahiga. Ukimenya atĩ mĩario ti yaku gavana Mutahi wa Kahiga, hanene nĩ akuma gũtũmĩte hihi nĩ ũndũ wa mũrengo fulani. Nĩtũramũhete gĩtĩo kĩnene mũno ta mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, na koguo ithuĩ tũrĩ andũ a Nyeri na andũ othe a Mount Kenya region tũrenda kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ gũcakaya ũhoro wa kũhurũka kwa Raila Odinga. Ũteti wa bũrũri nĩ ũtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene matukũ-inĩ mokĩte thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Ataaramu a maũndũ ma kĩũteti marauga ũmwe wa maũndũ marĩa maroneka ta mangĩcenjia ũteti nĩ gũkorwo na kũronekana ta kĩama kĩa ODM gĩkwahũkana na ningĩ gũkonekana ta President wa tene Uhuru Kenyatta gũkorwo na uge mũnene ũteti-inĩ wa 2027 ta ũrĩa mwandĩki witũ Kimani Wangũnjiri aratarĩria. Ndama cia ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 cironekana ta cirambire gũkwama na ateti othe rĩu makahana ta macoketio magomano-inĩ ma barabara kwamba kwarĩra kandi ciao werũ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa tene Raila Odinga. Siasa rĩu akorwo tũrarĩ na kalenda ĩraugaga tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ campaign yambie kana mĩeri 20 nĩgetha tũthurane, rĩu mĩerio nĩ yarengwo na handũ hanene mũno. Athomi a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ kũrĩ maũndũ ma kũhanĩka na nĩ magũkorwo na uge mũnene mũno harĩ ũrĩa ũteti ũgũcoka gũikare gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhiano arĩ nĩ kĩũria gĩa kana kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩratongoragio nĩ Raila Odinga gĩkũhota gwĩtiria kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti. Nĩ kũrĩ marauga maratigirwo manyitanĩre na thirikari nĩ Raila, na nĩ kũrĩ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkũrũgamĩra ma ta spirit ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, koguo no tũrĩgĩa na njatũkano. Ndariri cia tene cironania ta ODM ĩrerigĩrĩria na kwahũkana. Mona mathiko-inĩ ma Raila atongoria a ODM no monanirie mĩrũgamo ĩrĩ ngũrani, na arĩa mekuma UDA na arĩa mekuma ODM moke na gũkũ nja manyitane na mũrengo ũrĩa wĩna gũkũ, possibility ya gũthondeka thirikari yũkĩte ĩ igũrũ mũno. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũronekana ta ũgũcenjia ũteti wa bũrũri-inĩ gũkorwo atĩ President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ aronekanire gũkorwo aiyũkĩtio nĩ arũmĩrĩri a Raila. Haha haronekana ta Uhuru angĩkorwo na ũhũthũ wa kũiguithia gĩcigo kĩa Nyanza kĩoe mwerekera mũna wa kĩũteti, na mũno gũkĩringithanio na atĩ Uhuru nĩ anĩrĩire atĩ nĩ angĩendire Raila oe wathani gĩthurano-inĩ gĩa 2022.
tu. Ati arĩa marauga ati anga nĩ aritaire. Goodwill ya Uhuru igũrũ mũno mwena wa Nyanza gũkĩra ya William Ruto. Ndama ĩno ya Uhuru kwendeka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ona ningĩ gũkorwo nĩwe ũronekanire tarĩ ũthiũ wa Mount Kenya thĩinĩ wa mĩhang'o ya kumagaria Raila ĩkonekana ta ĩkũhutia ona nginyagia ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthukanĩrio kĩa nũ ũngĩheana mwerekera wa kĩũteti kĩrĩma-inĩ gĩkĩonekana ta kĩragĩire na njahithe. Hihi Uhuru no attend gũkomandi following nene ya gĩtarũ gĩa Mount Kenya na komandi following ya ũrĩa egwatha andũ a Nyanza na tukorwo tũkĩruta wĩra tũitarũ icio. No ũteti ningĩ no ũkujugũrwo nĩ President William Ruto akĩgeria kwarĩra kandi ciake werũ thutha wa kwehererwo nĩ Raila ũrĩa ũrahanĩte tarĩ ngo ya kĩũteti harĩ we na makinya marĩa President angĩtacũkia ma kũgeria gũtigĩrĩra nĩ anyitwo mbaru nĩ Nyanza no macũngĩrĩrie ũteti gũcenjia bũrũri-inĩ na njĩra nene. Koguo mũndũ mũkũritũhĩrwo nĩ ndeto mũno nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Political capital ya constituency no yatigwo ĩtarĩ na mũtongoria ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Babari. No nginya ĩrĩkorwo na factor Uhuru. Ndĩrĩaga factor Uhuru na nĩkĩo mũronire akĩrigia na kũu thutha. Nĩ tondũ onake rĩ nĩ arĩ constituency ĩngĩ ĩtetĩkĩranagia na Gachagua no nginya twĩtĩkĩre ũguo. That is a fact. Handũ-inĩ ha Kameme FM rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Atongoria na aikari nĩ manyitanĩire gũteta ũrĩa therũ ikoretwo ikĩagagia mĩgũnda mwena wa Ngoriba ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Ona thengia wa matũra ma wodi ya Ngoriba gũkoragwo makĩgũmĩrwo nĩ riũa inene ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aikari kwagaga magetha ma mĩgũnda. Mũhĩngo ũngĩ mũnene ũkoragwo ũgũmĩire matũra macio nĩ kwagagio nĩ nũgũ na therũ iria itharĩkagĩra irio irĩ mĩgũnda. Ũyũ arĩ Joakim Jama MCA wa wodi ĩyo. Na rĩu harĩa he gĩthaka kĩnene mũno harĩ ha Mũthũngũ 14 na tondũ andũ matigeragĩra gũkũ no gũthiĩ ciumĩraga na gũkũ mĩgũnda ĩno yothe ĩ haha andũ atigũthea mathaĩte nĩ kũrĩa matarĩmaga tondũ marĩma irio ciao ciothe cikarĩo nĩ nũgũ. Hau nĩ ndahenania andũ aya othe marĩma irio ciao cirĩagwo nĩ nũgũ na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũtiugire ithuĩ tũrenda wĩra njĩra cia kũrũa na nũgũ no njĩra nini nĩ atĩ nĩ tũkire na mũnene wa KWS. Ndĩmũtiramwona haha ũyũ nĩ mũndũ mũnene mũno arũgamĩrĩire Machakos, Kiambu na Murang'a nake nĩ tũgũbangana nake hĩndĩ ĩrĩa gũka ikare thĩ na andũ haha nĩgetha mũtarĩrie ũguo tũkũhũra nũgũ icio. Hau nĩ hega. Alice Ng'ang'a mũmbunge wa Thika orĩtie rũhonge rwa KWS gũtigĩrĩra nũgũ icio nĩ ciahĩtanwo nacio nĩguo kũrigĩrĩria mwanangĩko makĩria mĩgũnda-inĩ. Kesi zifungiwe huko zikae huko nini 14 falls na huko kwa nini kwa park zikae kwa park ziache kutusumbua. Na unajua za huku hazina adabu zikiona wamama haziwapatii nini heshima ni wakati huo hazina adabu zinatoroka tu wakiona wanaume wakiona mama amevaa rinda zina watu karibu zipande juu ya mtungi ya maji ama juu ya kuni. Hazina adabu. Manugu zimetusumbua sisi, tuangalilie ziache kuharibu mashamba yetu na tena ziache wamama wanakataa kutokea mchana kwa sababu nugu zinawasumbua zikiwa kwa barabara. Hazimuogopi kijana mdogo, zikiona kijana mdogo zinaogopa. Ameme kauka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ngoriba Thika njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na mũthia ciana gũtĩraga thukuru kaingĩ kumana na mĩrimũ ta homa na ĩngĩ yumanaga na gĩko no kũrigĩrĩria angĩkorwo mathukuru no mekĩrĩre ũtheru ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyitĩte mĩngũrani thukuru-inĩ wa Kĩrĩmĩri mwena wa Makũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũra cioro iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa. Gwĩthamba moko na maĩ ma karai germs icio ciothe ũkoragwo rĩo nacio tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthamba na running water tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maraitĩka maĩ mau wona maitĩka germs ici citĩkaga hau tĩri-inĩ na tũrabundithia andũ gwĩthamba second 20 na nĩgetha magakorwo magĩthera moko. Na ũndũ nĩ mwega wĩ thukuru ya primary tondũ ciana citũ nĩ ithakaga mũno na tĩri na nĩ igĩthanagia mũno nĩ irutaga wĩra mũingĩ mũno na moko, koguo hĩndĩ ĩrĩa methamba moko wega ũgima wa mwĩrĩ wao ũgatuĩka nĩ ũrakinyanĩra. Na ta CDF nĩ tuona tondũ no tũkĩage gũgĩtũra tũteithĩrĩirio twaka cioro ona ithuĩ no tũkobie kuongerera party ya sanitation ona korwo problem ya Maragwa mũno nĩ koragwo maĩ nĩ tũiganĩte tũhote ku harvest maĩ ma kũigana. Na koguo nĩ ndĩrerĩgĩrĩra nĩ tondũ twĩna maĩ twĩna moko thĩinĩ wa Kĩrĩmĩri secondary nĩ gũcoka through the county government hote kũhang'a ũhoro wa solar panels nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtambĩria andũ agatundumo maĩ twakũra kĩando kĩharũka na macuri ũguo maĩ. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mangĩgũkũnengereria ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma, woigĩrĩrĩku, no camba.
nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya, katucokererie gũkũ nĩ gwa Kameme FM na thengi mũno nĩ ũndũ wa SMS twĩna nyingĩ. Mũndũ wĩtagwo Manyenjes kũrĩa mwena wa Mũrera, asanta hena okay rĩngĩ maratwandĩkĩra message na nĩ nyingĩ gwĩciria marĩtwa nĩ ndaihu imwe no tũgũthiĩ na mbere na gũcirora na ũririkane cumbĩ wakwe ng'ombe ĩyo yaku ya iria, ng'ombe ĩyo ĩrakamwo, ng'ombe ĩyo nĩwenda kũmĩrora wega, ndũkwenda itherũ nayo tondũ ng'ombe ĩyo ĩngĩrwara nĩ hathara, ũkuoya tũbeca tũrĩa tuothe thũkũmĩte wĩte veterinary. Ng'ombe ĩyo ĩngĩkua tondũ no ĩkĩrware ĩgĩkue rĩu ningĩ nĩ hathara, ng'ombe ũkamaga nĩ yakũra na maũndũ maya maroka tu twendete ng'ombe no gũkamwo ĩrakamwo ndĩracokia kĩrĩa kĩroima na iria, na nĩkĩigua andũ makiuga iria nĩrĩkoragwo na ũingĩ wa indo ici ciothe, no ng'ombe ĩyo nĩ kuga nayo nĩ yatigwo ĩtarĩ na indo icio tondũ nĩ ciakiuma. Reke indo ici ciothe minerals na vitamins cia bata ici iria-inĩ icoke mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe na njĩra ya kũmĩhe cumbĩ ũyũ wĩtagwo wa Vito Maziwa. Na Vito Maziwa nĩ wonekaga Agrovet hakuhĩ nawe, wonekaga na ithimi cia kilo 1, 2, 5 nginyagia kilo 20. Ora makĩria no wĩingĩre rũrenda-inĩ rwao rwa www.vito.com kana ũhũre namba ya thimũ ya 0723 786 612. Ule uma kĩharo-inĩ nĩ Mheshimiwa Mũtonyana nĩ waririkana harĩa ũgũkinyĩtie nĩguo. Yes, wakorwo waiga Uhuru Kenyatta no eyũkio. Yes. Tondũ ona kana andũ a Nyanza me thirikari-inĩ nĩ maraigua kũhihinywo nĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka. Very true. Maũndũ ma magoti, maũndũ ma SHA, maũndũ macio mothe. Yes. Okay. Na no ũcoke ũririkane atĩ kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio President Uhuru Kenyatta araiga presidential candidate wake ũrĩa angĩenda gũkanyitĩrĩra mwaka wa 2027 no wa gĩcigo kĩu kĩa mwena ũcio wa Nyanza. Ũrenda kuga gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ mamũkenere. No akorwo akĩendwo mũno tondũ already we aramahe kĩrĩa andũ aya angĩ othe matangĩtĩkĩra kũmahe. Nĩ ta William Ruto, ũngĩenda rĩu William Ruto angĩenda kwendwo ngwĩciria no uge Babu Tosha. Okay. No akinyie mwena ũcio. Kĩama kĩa ODM nakĩo kĩenyewe kina thĩna na ndĩrakĩringithania na harĩa Jubilee yarĩ mwaka wa 2021 2022. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩarĩ thirikari-inĩ, no atongoria na raia nĩ mamũkanĩtwo. Raia yarĩ mwena ũmwe, atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee including arĩa thure marĩ mwena ũngĩ. Macongere na mohoro ũcio nĩ atĩ hĩndĩ twathire gĩthurano-inĩ raia yaheanire mũrũgamo wayo 87% ĩgĩtwara kura ciayo kũrĩa yendaga, na atongoria manyitanĩte othe na kĩama kĩa Jubilee makĩona 13% thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Okay. Hau nĩho ndĩreciria kĩama kĩa ODM kĩrĩ kahinda-inĩ gaka. Ndũrabatara kũrora kwa ihu nĩgetha ũmenye harĩa aikari a Western na Nyanza marĩ kahinda-inĩ gaka. Western already ũririkane nĩ irathiĩte, ona kwĩna ODM na UDA na ANC na Ford Kenya ciothe cinyitanĩte. Nĩ ũrona mahenya marĩa marateng'erio nĩ Eugene Wamalwa na mũndũ ũgwĩtwo Governor Natembeya na kĩama kĩa DAP Kenya kĩo kĩrĩte tu tondũ wa gũkorwo thirikari ndĩrĩ popular mwena-inĩ ũcio. Kũu thĩinĩ wa service ĩyo twĩroragĩra nĩ wonire andũ arĩa matarĩ ateti arĩa maragia. Ũngĩrora ta Bishop ũrĩa wa ACK Bondo akĩaria no nire ũrĩa akenereirwo nĩ andũ na hatirĩ ciugo njega aragia cia kũgana thirikari. In fact amoragia ameraga mũrarega kũhana ta Raila nĩkĩ. Raila ndahũthagĩra mbia nĩgetha eyendithĩrĩrie kũrĩ andũ. Raila arĩ mũndũ wa andũ naturally, gũtirĩ mũndũ ũtokiwe Raila ndakĩrĩ mũheani ũguo. Na gũgĩkwo kaũndũ kau gothe no onaga kamera nĩ yageragia ũguo ekehera kahutĩrĩrio ũguo harĩa president arĩ ũguo ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ. No na andũ nĩ maranyita ũrĩa ũhoro ũcio ũrathiĩ. Ũngĩthikĩrĩria kamwana karĩa getagwo Jaramogi karĩa ga family, ndũka nĩ ũririkana kamwana karĩa kaugire nĩ korwo nĩ ngũĩ nĩ ngwarĩa nĩngĩrire Uhuru ahe gacũrũ karĩa manyuaga na Raila ngude hanini hote kũmahe ũhoro. Mwanake ũcio akĩaria tiga ahutahutagia ũguo nĩ nyina. Mwanake ũcio atigĩtie hani agwete phantom. Ũngĩrora basenators maya mothe including mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na arĩa angĩ mararĩ Busia hĩndĩ ĩno
mathiaga Senate mashinani meko Busia andũ a Busia na Busia ĩyo Western kwa yari ya buda-inĩ mamerire categorically ati ithuĩ tũrĩ a one term atĩ rĩu haha rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ rũhũrũ rwa one term rĩ rũkwĩyũmba atĩa rũhote kũgucia andũ arĩa matige kũhana ta maramũkana kana ta mareciria atĩ ongorwo ndũrĩ one term no ũthire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kana angĩkorwo one term ĩno no ririkane thaa ici especially kwa jana nĩkĩo mĩario ĩno ya Kahiga ĩrokire kahinda-inĩ karĩa koru mũno ũririkane thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ana kũrĩa tongoria arĩa mararia thĩinĩ wa thirikari thaa ici tarũ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga chairperson wa kĩama kĩa ODM akĩaria akĩheana press statement thaa ici akĩmenithĩrĩria mĩario ya Kahiga ũririkane thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa marageria kuona magũfix Rigathĩ Gachagua atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka atĩa maigĩrĩrwo harĩa monekage atĩ mathĩna manyu mothe nĩ mararehwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua mathĩna manyu mothe mehe mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ũrĩa ũmũthĩ ũyũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mararora William Ruto makona niwe kĩambĩrĩria na mũico wa mathĩna make mothe ũguo nĩguo marageria gũpaint Rigathĩ Gachagua koguo rĩu wakora rĩu mĩario teno rĩu ĩrario nĩ ya Kahiga rĩu nĩ kũmekĩra ĩramekĩra hinya especially entrepreneurs arĩa me thĩinĩ wa siasa-inĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM arĩa matarenda kũrekia rũnyondo rũrĩa marakama kahinda-inĩ gaka. Okay, Joshua nekwenda kũgweta kaũndũ gaka tũreciria Uhuru kũringana na niĩ nĩ atĩ Uhuru kĩrĩa kĩratũma akenererwo nĩ maũndũ merĩ mũingĩ nĩ ũkinyĩte handũ ũkona ona hĩndĩ ya Uhuru kwarĩ kwega na to mũingĩ wa gĩcigo fulani nĩ mũingĩ wa bũrũri wothe koguo ti ũrĩa kwera gwate Mount Kenya no ena thĩna asa ũngereti performance ya President Uhuru na President Ruto. President Uhuru aroneka aperformete maita 10 wega gũkĩra ũrĩa thirikari nĩ performete ũguo gĩkenerero kĩa President Uhuru nĩ ta andũ makiuga nĩ twakũhĩtĩirie kwa gũthikĩrĩria. Okay. Number 2 nĩwathikĩrĩria mĩario ĩragwetagwo hau kinyanĩte mũndũ ta James Orengo. James Orengo akĩaria ũngĩthoma speech yake augire baba andũ arĩa mahũranaga na katiba ĩrĩa thaa ici ũraganwo atĩ nĩ warũĩrĩire democracy arĩa mavotĩte no me mathiko-inĩ maku nĩ tũĩ President Ruto arĩ wa no. Orengo no augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte Uhuru Park kũhĩtithia baba nĩ rĩrĩa amenyire kũrĩa athuri matagĩrĩirwo gũkorwo mekĩrĩte mĩbuto mũndũ ũrĩa eraga nũ nĩ Kalonzo tondũ magĩthiĩ kwĩtithia baba Kalonzo ndathire Uhuru Park ũtugane nĩ rero wa mũhenire ũtukania nĩ ahoririe thimũ so Orengo nĩ ataki andũ aya erĩ ũguo kĩrĩa kĩrakuonania atĩ kũrĩa atongoria amwe arĩa matakenetio nĩ thirikari ĩno na no matikenetio bado na option ya Kalonzo tuka president no mheshimiwa Alicia arĩ kũrĩa Kenya na njĩra tũririkanie mheshimiwa governor wa kũrĩa Nyĩrĩ ndĩra Daudi he mũndũ wathire akĩũraga Saũrũ kĩmũthecanga na itimũ agĩcoka agĩũka kwĩ Daudi akĩenda atambũrwo ta njamba nĩ oraga Saũrũ Daudi augire mũndũ ũcio oragwo tondũ oka gũkenerera gĩkuũ tondũ muoyo nĩ wa Ngai ona tũkĩaria maũndũ marĩa tũraria ma siasa muoyo nĩ wa Ngai going forward. Yes. Na haha hena ngũmĩta mũtukanio ũtangĩũrora wega ona harĩa ũkumĩrĩra President William Ruto thaa ici agũkorwo agĩcaria mũndũ ũngĩmũhe kura ta iria aroĩ baba nĩ akamũhe Kalonzo andũ acio othe maragwetwo rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩcemania na ũrĩa ũngĩ tondũ gĩkuũ kĩa Raila gĩacokio ũteti 0. Okay. Rũcio ũngĩigua Kalonzo nĩ magũcemanĩtie na William Ruto kana Rigathĩ wa Gachagua nĩ magũcemanĩtie rĩu anything can happen tondũ William Ruto rĩu nĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo nĩ mũndũ wĩrũĩ-inĩ gũtirĩ handũ atangĩnyitĩrĩra na nĩkĩo aiguire kinya mĩario yake atindire kinya akĩenda kũfix Uhuru atĩ nĩ mararĩtie na Uhuru ũguo no tũũria atĩrĩrĩ hihi kinya kwa gũkenererwo kwa William Ruto nĩ tondũ wa njiko wa Kenya yothe nĩoĩ mĩario William Ruto araria most likely nĩ maheni ũguo na akiuga nĩ aracaka ya Raila na akiuga nĩ mararĩtie na Uhuru mũingĩ nĩ ũraga gũkenera tondũ nĩ tũramenya ona ũguo auga no maheni reke tũthiĩ gĩkama tũgĩcenjia tũgĩthiĩ na mbere no tũgĩcenjia hanini nĩ kũrĩ andũ maroiga mĩario ya president kuga ODM nĩ ĩgathondeka thirikari nĩ ndangĩkorwo akiuga ODM ĩgathondeka thirikari enja tondũ ndangĩkorwo akiuga we nĩ one term andũ mageciria arenda gũthiĩ ODM angĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM andũ a Nyanza no maigue mena ngatho atĩ mũndũ ũyũ nĩoka gwĩkĩra ũrugarĩ kĩama kĩa baba. Wa mbere nyanjĩrĩrie na kuga harĩ ũndũ mheshimiwa Ikonya augire atĩ andũ aya ona makĩendaga kĩama mararũmagĩrĩra Raila
koguo no uko bata wao ti kiama muno tore urari mwene kiama na o tore tugaga kiama ni kiriene kanitha ni uri mwene ungirora maundu macio mothe andu aya metagwo andu aria marari arumiriri aingi a baba matiramuru magirira tondu ni wa ODM maramuru magirira tondu ni baba mendete kana ni mutongoria mendete koguo ku inherit kiama kia ODM tikuga no wagia na broko eyo na nyajiri na jokerere na kugatirira gatonye andu aya a ODM methini wa thirikari ri mokite mahana tari expert in fact iraira igire twamuheire andu metagwo expert marorwo kana kuri undu mangika thiine wa thirikari iyo no ti kuga mathina maria me thiine wa gicigo kia Mount Kenya matire kuria Nyanza kana matire kuria Coast na he approach imwe mutongoria wa bururi akoragwo nayo gatonye mutongoria wa bururi wa ihinda riri witagwo Dagitari William Ruto ako approachaga at a personal level koguo uria rera wa gatigua rera badi uria rera Joho tigua rera Oparanya o mundu ni mubange no guo niguo atubangire hindi no arenda ku nominate anga no ku inherit Gachagua ni atubangire oguo na to hindi yo in fact ugithikiriria abunge a UDA makuhe ohoro wega no makwire gutire hindi Ruto endaga marie kiongo kimwe even before 2022 o mundu aheagwo promise mundu kiumbe na koguo kiama giki uria gugika ri approach leaders ya kiama giki at a personal level oko ni wagakerwo ni ona ni nyonaga no ngituika running mate in fact muhuhu ucio niguo rathiaga na mbere manjiririe kuonania tunginyitithania kiama giki to ndirona agitiga UDA ati athi ODM no ni hari na possibility ya kwenda kunyitithania ODM na kindu gitagwo UDA mathondeke ngwataniro niguo kuonia andu aria kuria Nyanza atiriri atungiko uri ni mugukorwo muri thirikari-ini thiini wa after 2027 ito riu makire thirikari-ini in court riu kiri ararora after 2027 gugathia atia koguo ni hakwa ndirona Ruto akiingira thiini wa ODM no ni ndirona akienda kunyitithania ODM through its leaders kuingirana na kindu gitagwo oreciria ekoya control ya ODM ataingirite control ya ODM mwere tariu ri mundu retwo Oburu ri ni egukorwo akiaririo ni mundu witagwo Ruto mundu retwo Wangari ni egukorwo akiaririo ni mundu witagwo Ruto na eri matigukorwo magitwo kamucemanio o mundu ari onagwo mundu kiumbe Ruto ni mundu wi tactics cia gukuonithia we kwanja we thirikari ino yukite ugukorwo na position nene muno ona mundu witagwo ni ndiraigua ni ara approach mundu witagwo Babu muhuhu uri ukiri guku social media ine iraiga ati kinya ni araheagwo giti gia githomo niguo minister wa githomo niguo muhuhu uri urari kuo ati ni kuonania mundu uyu ni woku ahota kuinherit baba koguo ni areka mathabu ma kuigua uraigua tariu riu uri approachagwo at a personal level no guo ti kuga atiriri gatonye ni wathie na kura cia ruriri rwa Jaruo we wathie na mutongoria no ngenda kumenya oguo ri kaithui tari andu aigana mari thiini wa bunge ta minister mari thiini wa thirikari ino ta minister gatuna minister mugwanja aya ithetiana atano aya mekuo tiga gutara Oparanya riu ono gutwa gutara ni badi na mundu gwitwo Opio no anyita ungirora maundu macio mothe ni gukwira atiriri ona korwo wina andu aituri andu acio mekou ta andu kiumbe o uria andu a Mount Kenya aria me thiini wa thirikari mekou ta andu kiumbe ona kana ni we Wanga ona kana ni we Oburu ti ruriri rwa Jaruo woya wa moya ta mundu kiumbe haya tenda tokea riwe hanini tu guka hariwe newe gwambiriria naye mheshimiwa Ikonya o thutha ndagika imwe tu twabe tutithie ino ni mitambo ya Kameme FM urumwe wetu ni obinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi
na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia thithinya thimũ yaku *483*777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Hii Oktoba tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Star Life. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novela E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Haya, kiatũthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha na ũririkane vegi ya Absa nĩ vegi ĩreka maũndũ maingĩ na mabata gũkũrehera na gũgũkinyĩria ũtungata nginya harĩa ũrĩ. Absa mena agents makinyĩte na magakĩrũka 8,000 guothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kuga hau ũrarutĩra wĩra, hau wĩna kiothiki, hau wĩna mũkawa, hau wĩna kawĩra ga salon, maũndũ macio mothe ũreka agent wa Absa arĩ hau hakuhĩ nawe. Gũtirĩ kũndũ kũraya ũgũthiĩ o hau nĩho ũgũthiĩ ũrĩhe bills ciaku, ũrĩhe school fees, ũgũre tokens, wĩke deposits, wĩke withdrawals, maũndũ macio mothe ũkũmekĩra o hau hanyu gĩcagi-inĩ kũhĩtũkĩra agent wa bengi ĩno ya Absa. He ũndũ kuga Mheshimiwa Maitho ma bũrũri? Ngoraga maũndũ maingĩ na nĩngwenda gũcoka haha tũkwaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kũrĩ reception ĩrĩa tuonire akĩheo nĩ andũ. Wa mbere kĩndũ kĩmwe yatũririkanie nĩ atĩrĩrĩ, oria aturaga national leader mutongoria wa bururi we wothe utari wa gicigo naki nituronire andu ana kuria Nyanza ni andu bamwitikitie na njira nene muno na actually reke ngori undu umwe he maundu maingi muno ma siasa mekikire mathiko-ini mau andu aingĩ mathiĩte mathiko mau mama angĩ matiathiĩte maithori ma biũ mathiĩte gũtigĩrĩra gĩsiasa nĩ me position ĩrĩa mangĩenda kana matikwenda gũthirĩra nĩ ũndũ wa mathiko. Tondũ nĩkuona ũhoro wa mathiko mau nĩ moraga mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nyeri. You know, the whole of that thing, tarĩu he ũndũ ũmwe Uhuru ekire. Uhuru megũkũ Nyayo stadium he hingo okire aikarĩte thĩ, Kalonzo nake agĩũka agĩikara oro hau mũico. Uhuru agĩũkĩra we mwenyewe na magũrũ make agĩthiĩ ategeithia Kalonzo. Yes. Aicoka gĩtĩ Sure. That is a political statement. Kwaja dikeru muno. Siasa ile siasa kiropa thiko-inĩ mau, actually the biggest politician wa emerge the best na ũkũnyita gĩcigo kĩa Nyanza na kũu nĩ Uhuru kũrara Nyanza na akaroka mũthenya ũyũ ũngĩ. Tareke jambe ngũrĩ ũndũ ũmwe, ona Gĩkũyũ-inĩ ũrĩa twekaga nĩ atĩrĩ, ona mũngĩgĩire na mbũri ya igongona rĩrĩkũ kana mũciĩ, mũtwe nĩ wararagio nigetha ugeka postmortem rucio wajita ukijua thufu mũtwe wararagio nigetha rĩrĩ mũkorani atĩrĩ igongona ritũ rĩrathire wega nĩ kũrathire kĩ na reke ngũrĩ ũndũ ũmwe kũrara kwa Uhuru kũu acoke aroke mũthenya ũyũ ũngĩ. Icio nĩ siasa cia level itari ya kawaida. Wa mbere nĩ gũkindĩra ndũgũ yao, tondũ ũngĩrora kũrĩa athire kinya kuma kũgĩra mwĩrĩ harĩa airport gũtirĩ handũ aimire ikinya ndeto yo yothe nginya ndeka muthia na in fact no wa muthu fucopio to no wa cokire muthenya uyu ungi. Do you know gwerio muthu uyu bare ya Raila no trust Uhuru na kunene tando ana igaire kaniro ciake kurio ona kuma support ukira uria mangi trust Ruto. Actually Ruto gutiri mundu ngimutrust bururi uyu anyway ona mundu othe mutrust ngetha one gya kuria haura muraika ati bare yake ria ndingi trust mundu gwitwo Ruto tando Ruto kindu giake giothe giko ki political akorwo akienda for his own benefit. Actually na wedio wa Buru na kuthinda kimagatheria ku guothe no togu toiga eko approach o andu kando Bob Wino kando ki but quest yake nĩ ĩmwe tu oga sinda githurano gĩkĩnji. Okay. Igutiri kindu gĩgũkorwo ngoro-inĩ gĩake ĩte ngoro-inĩ atĩ egũkorwo ĩkĩra andũ a Nyanza kana andũ a kũu nĩ ũndũ wa atĩ kũmenda aca maũndũ mothe megũkorwo me political. Koguo ngwenda tũikara tũkĩroraga mathiko mau ũrĩa mathire. Kalonzo nake mũndũ ũyũ gũtwo Kalonzo rĩu thaa ici nĩ aragĩire thogora.
For the first time riu ule kwa tinda Kindiki makiuga atĩ mara approach Kalonzo riu Kalonzo ndangĩhutĩka ona thogora wake nĩ wambatire meta 10 rĩrĩa mbere Kalonzo aronire ngai wa mwe gĩkĩ gĩa president gĩkĩ riu ule tuga gĩkĩ kĩrabu gĩkĩ nĩ wanyita riu kuguo Kalonzo thaa ici kwa approach nĩ thirikari na ndomenya Kalonzo mĩaka ĩrĩa nayo nĩ arona atĩ the only opportunity he has na ũngĩrora tarũ guest te wona Uhuru arũgama athia mũgeithia ũngĩrora ona ũrĩa ciaca irathiĩ nĩ kũrathĩgĩrĩrio nĩ ũmwe hiyo njũkorwo front runner, so it becomes very difficult kana rather thogora wake nĩ wathi igũrũ mũno ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ruto kamwĩhoko aimathako ka harĩa nĩkaharagana ndĩrokuo nĩ Ruto maũndũ make mathi maharaganĩte mothe he mũndũ ranjĩrĩte atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ ĩtagwo Macharia ĩtagwo director tũmĩtaga director aingĩrĩte Gĩthumo akĩnjĩra atĩrĩ ndathiĩ na nĩ andũ othe mangua na umba kuna kĩ ndoria andũ othe kũrĩa Gĩthumo Nyanza okay Nyanza yanjĩra atĩrĩrĩ manjĩra atĩrĩ ya one time hai ngiona bana ngĩrigwo tĩtandũ acio makĩhenia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩki andũ arata kũmeregete gũthiĩ ũthoni na icera kũrĩa Gĩthumo na mearĩ group nene mũno mathia engineer wanjigua tagĩtagwo engineer mwi mathiĩ kũu Gĩthumo othe mokire makĩ mũndũ ũrĩa wa mweci acio na acio nĩoka makĩnjĩra atĩrĩ tamaka kũndũ kũrĩa nĩ one time Gĩthumo I didn't believe one time ndĩretĩkirie na mathiko maya ndĩretĩkirie na atĩ president arũgama arakenagĩrwo o ũrĩa mũndũ wa kawaida aya angĩ magwetwo ona nĩ kũrika he ngũma yarũgamĩrĩire Uhuru makĩenda marĩrie na mamwĩrage one time so otoguo mũtonye kugĩte atĩ bũrũri andũ nĩ ahatĩrĩrie mũno na matirona na relevance andũ acio me thirikari-inĩ tondũ maũndũ marĩa maragerera no marĩo na ithuĩ tũragererio na it's almost decided atĩrĩrĩ ũyũ president na policies ciake itiratũteithia actually tareke ngwĩre haha agathagĩrĩria Mbadi atĩ Mbadi ũrĩa ũkĩte kũmũteithia ithuĩ othe ona njaru icio atĩrĩrĩ ona andũ akũnĩ moya atĩrĩrĩ gũtirĩ kũmũteithia mũteithĩtie no mwĩraga ũrĩa megwĩka actually harĩa Mbadi akarĩrĩria ndeto iria kaheana ndũgetĩkia nĩ wanyita tondũ moiga atĩ Mbadi nĩ atũteithĩtie mũno bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ wega whereas bũrũri ũrathiĩ ũguo mũthenya ingĩona Mbadi igĩgaga mũthongomania mũthenya ũmwe akaiga atĩrĩrĩ niĩ tininde nĩ kwĩrwo nderagwo na ndagende gũtindĩkĩrĩria maũndũ matiraiguo so ndĩrokwĩra atĩrĩ mathiko maya maratigire Ruto exposed okay na naked as it is right now kisiasa na nĩ kũronekire rĩu maũndũ make nĩ maritũha makĩria in fact mũndũ wothe ũrarĩ na waigua hingo andũ mathiĩ makaiga atĩrĩ mũndũ ũyũ no akaima we kana kĩ kaguya kũu mararĩ nako karakirirwo nĩ Raila gũthiĩ rĩu maiga bas rĩu ũhoro wa one time it is as clear as ũngĩenda kũmenya kũrarĩ kũhiũ-rĩ o hanini tu ũngĩenda kũmenya kũrarĩ kũhiũ-rĩ no wone Mbadi ti kwaria araragia nginya thauti ĩro nĩ tondũ nĩ arona Ngai mũrenda njite mũtu nĩ mũramenya haha nĩ ongoragwo koguo nĩ haronekire hena gap gatagatĩ gake na mũingĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ Gatonye he mũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩrwo nĩ akarũgama ta president wĩtagwo ndagĩtarĩ Fred Matiang'i angĩhota gũthaka kandi wega no ahote kũnina kaũndũ karĩa eragwo aroka na kura 100,000 oke ta mũtongoria wa Nyanza sure mathafu no president gwenda okorehe aspect ya Uhuru no kulika Uhuru make speech yake gũkũ gũgĩtwo Nyayo Stadium it became so difficult for president arigũrũria kuga na akĩrigwo akĩaũrwo maũndũ make mothe in fact ũrĩa akire atĩrĩrĩ onire tarũ convince andũ anerere actually ongereire volume actually tareke tũikare house speech yo ongereire volume tareke tũikare house speech yo ya president Ruto kũrĩa kũrĩa Nyayo Stadium yes Mutonya na immediately akeririe after Uhuru Kenyatta tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Gatonye tondũ igũrũ wa gũkorwo na tũgĩthathaũra ciaca gũkũ tũrĩ ateti na no tũthiaga kũrĩa matũũra-inĩ na twanathurwo twĩna Mheshimiwa Ikonya gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ thĩinĩ wa ũteti ta ũkĩheo kanya ga kwaria thutha wa mwaria njorua kana mũndũ ũrĩa waria mbere yaku nĩoĩ kwaria na nĩoĩ gũconvince ũcoke wĩrwo rĩu ke microphone rĩu waria thutha wake kĩrĩa kĩerĩire William Ruto biũ nĩ speech ĩrĩa yambĩte kwario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ũririkane Uhuru ona ndathomaga handũ Uhuru aririe tarĩwe president aririe ta statesman in fact nĩ ndirikana ciugo ciake akĩrĩkia aigire Ngai mwathani ateithie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ateithie gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa East Africa na ateithie Africa yothe
president agiuka nari na speech ri riu ari conflicted na togeithirie ndo ndageithirie mundu abire kurigwo atiriri riu gwaria uria ndireciria na ngoroi kana ngwaria uria nyandikirwo speech ni nikio gwiciria ona akiaria marakara magukorwo ati speech ino yake ndiracokia uria Uhuru kana ndira level up no uria Uhuru akuro aria nikio ya murakaragia we mwenyewe riu nikio igwaga nginya akianirira tari gukuma andu kana tari andu ararakarira akio aragia tena marakara maingi muno agucoka uririkane atiriri Uhuru uyu ri ona akiaria no hahanaga tarageria gutema thirikari akiugaga legacy yaku Raila Odinga ndikurira thi maundu maria mothe wa ruagirira kana uturite uruireire muturire-ini waku wothe tutikureka morire thi na tutikureka gains iria ciothe tugainite na katiba eno twinayo maundu macio mothe maitirirwo mai kana maitirirwo ruwi ni mundu uririkane rucini ru mundu gwitwo no ti rucini ru thikute mwethiru mundu gwitwo William Ruto akoretwo assign mawatho manana imwe yamo ya nginya kugiririria freedom ya expression na kwiyaria iria umenye twarikirite haria kuma Bill of Rights iria tuturite tugite ithwe kiria twikenagirira muno ni democracy na wiyathi wa gukorwo ati no warie maundu maria mothe ungikorwo kienda kwaria. So William Ruto ni iguaga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta no guthesa arathesa naguo muingi kuria ri no gukira urokira na ite ukenererukite kana kindu giki kiambiriirie tondu ona muhunjira wahunjitie ambitio na guthesa ona ambitio guthesa ucio ona nwe wa injectite wa mbere riu koguo ni kaundu konekaga riri kuhura thirikari ni fashionable na nikio ndirakwira kumenya tone kana emotions ya andu a Nyanza na andu a Western kahinda-ini gaka gi siasa ndurabatara guthio uthikiririe William Ruto ndurabatara guthio uthikiririe Hassan Joho ndurabatara guthio uthikiririe Mbadi ona ndurabatara guthikiriria Sifuna kana Babu Owino urabatara kurora andu acio matari ateti na muingi uyu ungi wokite gucakaya na family ya Raila Odinga ri wa behavior atia kuringana na ateti aria maragia ungirora taru Mbadi nigetha arakari uguo wothe ni tondu arariria andu mamurorete ta ihiga William Ruto arariria andu mamurorete tu uguo na matirang'ethuka matirakena matirarira mamurorete yo metereire arikie mathina mbere na maundu maria mangi hau niho ndamenyeire feelings ya andu akuria cihana atia thaisi kahinda gaka ungienda riu kumenya thaisi andu ayo othe riu mararia kuma chairperson wa ODM na andu aria angi othe mararia aria mararira mwena wa thirikari mawete mundu gwitwo Rigathi makamuigirira hari iguru in fact ona matirahura kahiga marahura kahiga eta spokesman kana heta mwaria maramutua ni mwaria wa Rigathi nigetha magerie kuoya community ngima ya Gikuyu through Rigathi mamuigirira haria mamonie mathina maitu ma gisiasa mararehwo ni mundu uyu na andu aya ni marakena hindi iria ithwe turacakaya. Okay, tareke tuke hariwe Mheshimiwa Joshua na ngomba gutithia no ni guka hariwe nigetha uwike summary kiundu giki giothe the tuge president we ni atarite tumathabu twake wega na koiga ni kurehera ira njoke ngari kugucia uyu na uyu na uyu gwikona ni araugaga no we na agenda ni araugaga maundu maya mothe ni ureciria mathabu maya make ni mathongomanu ni guka utwire taba wicokaniriria hanini no still ithaa ria twitikiria o haha thiini wa baratha Uhuru ni twiga niaroimire na goodwill nene muno no Gachagua urio tonekanire mathiko-ini maya andu ni makoretwo makimworota na kumukirira ni kuga kiundu giki nakio ni giacoka gutwika ni geca hariwe ni abatie gukorwo akionekana na njira imwe kana njira iria ingi kuri andu maroiga ni angionekana ona angikorwo ni mucii kwa Raila Odinga ni gwenda kuoyawo ni mabaratha maundu-ini maya na tugutithia tucokererie ino ni mitambo ya Kameme FM nĩ thaa ithatũ Martha ukimenyithio ni Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku irugite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost ikara uri fresh uri mutheuku ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe uri na Sawa Lotion. Ke tuthie kwi Mheshimiwa Joshua mathabu maya mara ni mathongomanu maratwira atiriri na ni kaundu tuigio gwetaga haha
na baratha ya nakauga matuko maingi ati muthenya wa muthini wa siasa ni munene muno maundu no macenjie uririkane tukiuma 2022 gutire mundu wokeirwo kana wonekete orite njira makiria muno kinya gicigo-ini kia Mount Kenya ta Uhuru wa Kenyatta na nikio kinya tutaumite Kasarani uria woete Bible ari deputy president hindi yo ambiriirie kugutha Uhuru atari auma kiharo Uhuru ari hau tondu atuaga maundu ma guikara mari oguo uririkane gwathio Jubilee William Ruto ambite gutengerera kunina kiama kia Jubilee ni ukuririkana andu ta Sabina kinya riu Sabina arehagwo musara wa whip guku bunge against ruling kinya ya igoti tondu mari manine Uhuru mamunine na kiama giake na manine nikionete kinya guthi hanini tu tigacirithia ndugu itu ona muno makiro na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ne Absa Agency Banking tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent kugura token kuriha fees ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ ndugatheneke ringi ugitengera bengi itanahingwo niamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa mawatho na mitaratara kurumirirwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Katoso kevine wamarathana uria wi kiharo-ini riu ni Mheshimiwa Joshua na itano karwe Mheshimiwa Joshua oringi Prestige Margarine ni njega na ni iri na uiganiru wa minerals ya vitamin A, vitamin D, vitamin D, Prestige Margarine ni ya bata muno tondu maundu maya ma vitamin ici ciothe ni maguthondeka mwiri waku no umirie na njira tofauti no wikire ucuru-ini ta ciana ni ciikagirwo ucuru-ini no hake mugate-ini no ngikoo ni kuhaka mugate ni ugume spread wega ni easy ya ku spread no uruge nayo morugi maria metagwo ma frying gukaranga irio nayo kana baking maundu macio mothe wathie kugura margarine etia Prestige Margarine na ni ukomena duka-ini na thogora mwega mubacirire he undu kuga Mheshimiwa Joshua kira nguga ni ati giatuthomithia ati ateti tuwega gutengeragira undu ihinda ria gwika undu ucio ritakinyite uririkane ndagutariira kiama kia Jubilee kugeretie kuninu no mugathe Uhuru wa Kenyatta ona Raila atahurukite kwa na mucemanio munene wa kiama kia Jubilee na he mwari aracokeria rauga ati mutikaneke mahitia maria twekire 2022 na ni ungijuria mungethaniro wothe mundu uria ngamwire nginyitithania mungethaniro nigetha kinya tugiri 2027 kweheria thirikari ire rihore irakaritie muingi ikorwe ri huthu ngamwiyo ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na maundu maria mahaneka kaindi nikauga thikũ icio ithano ni kurania ati Uhuru wa Kenyatta no yongita andu na makire akimahe uhoro wa keri andu aria othe marathaka siasa Taruo for example ugicoka na thutha ndakura miarire yaririo Kasarani tukima Kasarani Uhuru ali mwambiria guikirio njuguma nikio kinya guthi kuingira gwake kuoya mburi maundu mage kuonekete gwi kuhuthu tondu kuonekete kuri ni thu itu uririkane na seneta wa Murang'a Bwana John Nyutu 2024 ikiambiriria mucemani hari kuria Gatanga na kuhiukite kanua akauga ati President William Ruto 2027 ndukanoke na Rigathi wa Gachagua kuhoya kura Mount Kenya woka nake tutiga kuhe kura tondu hindi yo akona Rigathi wa Gachagua rithu riu tha ici ona mwaka ndungathira riu ningi ni urauga ni gitungati 001 uririkane mwalimu Kahiga oyo turari horo wake me kaida gatathiete kunene muno no waraugite ningi 2027 gavana waka gatagani ukainuka waka guka mwena uria turi thaisi gavana ucio wanye ni guikaniria raikanirio ndona andu a UDA makiuga ti witu ni bari Rigathi wa Gachagua na andu a Rigathi wa Gachagua ona ngira miarira kinya tweet cia kinya post cia andu ta Senator Methu irauga miario yake ni ya Kahiga ri wiki na maybe ni githomo kiega kinya kuria tongorira twinao thiini wa arĩa mara propero gospel ya DCP githomo kia Raila Odinga hindi ria we akararanirie na mutigaire wa Marwa auma kiama kia Ford Kenya athire akirisaini giti giake gia kibira agithurwo na kiama kia NDP kiria afomete no wega nigetha tugithi going forward tutige kurania Kahiga kwa raia wao andu aria maraina rwimbo rwa DCP
na mundu ni muthure giti ambi athi alisaini giti tondu thaa ici no wa UDA alisaini giti athurwo na kiama kiu aratura kia DCP nigetha going forward akiaria tutige kuhitithanagia araria wao no utakerire andu a UDA oguo na mambiriirie kwaria horo wa UDA mari Jubilee kiria turauga ni atiriri undu ukaga gwatuthomithio undu twauga githomo kiria twathoma kahinda-ini gaka ati ni wega mundu ngweta igoti rina muhecimu wa gikama no na kinya twathio ni andu marauga kahiga thurĩtwo na kiama kiriko igoti riria kiama kia UDA koguo nä kä kä ratå mawecirie basi tondå athurä aikona kä ama kä rä a thurä na kä o rä ndakä rä wa UDA na må ndå kä rä te igå rå rä nä ya UDA no nä ario rä arakoretwo akä aria na hau kabere rä araragia ta arauga må tongoria wa gå kå gwitå nä Rigathĩ wa Gachagua thaa ici araikanä rio mwana nä wao no akorwo nä akå ricainä agathurwo gå tike hau na gatondå kä raria pentiuma narä ho nä mwecimu wa Ikonya yakuga atä rä rä Kenya William Ruto na atongoria angä memenyerere ndugakorwo ugithi kwaria na mundu fulani na ni atiganire na andu matire kuu gicigo-ini kia Mount Kenya ke 99% against the government no ungirora tuna minister nana tuna PSS makiri 15 munene wa jeshi ni wa Mount Kenya munene wa borithi ni wa Mount Kenya munene wa KRA ni wa Mount Kenya munene wa Central Bank Bwana Thuge ni wa Mount Kenya Chief Justice ni wa Mount Kenya no andu matirumirire itigwa icio ona parastatu tuna nyingi muno itongoretio ni andu a Mount Kenya so going forward iratwira atiriri mutongoria ukiaria ukeyuragia kana uragia ni undu wa nda yaku kana ni undu wa andu aria maguru aya njikie kindu gigi metha-ini ino nigetha twariririe Gachagua ni arorotwo muno na ona kahana karoima na karuhara ati ni aronanirie kiundu gitarari kiega guthie kwaga guthie either na njira makana ngi mathiko-ini kitaka juga tirega to wabere na be conclude tutuma tondu toko exhausted oro huru gwira tiriri intelligence ya flurio one of the things itumagira kana itumagiro ni intelligence yothe ciathi ni reaction ya andu maundu-ini tondu andu mari aingi uria mari act ndungihota kumacenjia na niguo kwiraga exactly andu matuite atia ka marenda atia na tuiga ni makeneire uhuru uone kurania ni mayukitie uhuru na njira nene number 2 mundu gwitwo Babu Owino na Sifunai nicio figures iria ingi ikuhiriirie urume wa Raila na neo students aria makuhiriirie muno traits ya Raila na uria ararugamirire uguo niguo andu a ODM metikitie ndikaiguaga magwetwo Babu Owino na Sifuna makakenererwo gugu na ukwira uria mahana wa gatatu mutungatiri ucio wahunjirie ciugo iria igire cia kumenereria thirikari na wici na andu magikenerera muno ni hari andu icio maiga atiriri korwo na ithu tu mona mwekio wa gukihunjia uguo no gwo tungiiga ungera mundu arakenerera undu akenagira undu ni gwitekaniria na undu uriku uigire atiriri riu uhoro ucio werwo wa mici ino ererwo riu ithuothe twiha nitukahaha Gachagua tarekenya mbegure undu umwe casualty ria nene Raila we hate him and like him in njira nyingi mundu gwitwo Ruto higuria abangire kuruta mundu gwitwo Gachagua mundu ria wamutethiriirie na njira nene muno makiria ni mundu gwitwo Raila wa Odinga tondu no mobilizire senators ake na bunge yake guteithiriria gufacilitate uhoro riku uguo casualty ria nene kana mundu uria wirigite kugurana ni undu wa decision ya mundu gwitwo Raila kana uteithio wa Raila kwi Ruto ni mundu gwitwo Gachagua na koguo ngiathire mathiko mau ndangiathire genuine in fact Gachagua ngiathire wone akirira tikorera ni undu wa Raila gukua ni akarora kona ule ni cungwa ule ngai wa mwe ule ni cungwa ule ni ngani akarora andu aria othe mateithiriirie kumuruta me mathiko-ini mau na me hau na kiha kiingi muno koguo icungwa mene mundu gwitwo mundu Gachagua aragire guthie to me I think it was good tondu ariri ti muhonu ngoro horo ucio ndi horo wa mwaka umwe na actually nonire Karungu Athang'wa andika kaundu atema ndeto icio ati mweri ihinda otariri mweri 17 niguo Gachagua arutagwo mwaka umwe kuma muthi haturakatia turamoni mundu gutwara ira koguo ni kuga atiri ironda ciake ti honu na ngiathire ndengiari genuine ona mwena uria matingia muyukirie especially ndu amiari no back and forth no yaka ni murwaru kati murwaru kake hau it was not good for Gachagua guthie na ni juga no tondu ni aheani andu meri yake ya macaka I think that was enough guthie ndigwiciria kwandi kuiga kuongerera hau juge atiriri
na nä wagä muno nä mheshimiwa Mwathi vice chair wa kiama kiria kinene muno thiini wa Eastern Central Africa ya DCP kiranenehire niki nikio kinene muno kina kiama kinenehagio ni members igana ngwenda cigo icio ciothe cikinyire Joshua mbere haya tabotie kwehera ha topic-inĩ to tuthie na ndagĩka mũndũ gwĩtwo Gachagua rĩ harĩ niĩ nĩ gĩtĩo ekire kũrĩ mbarĩ ya Odinga nĩ kwaga gũthiĩ mathiko macio tondũ angĩathire focus yothe ĩngĩeherire kuma kwĩ mũtongoria ũteithĩtie ũkoretwo thiĩnĩ wa bũrũri ũkoretwo agĩteithia bũrũri ũyũ na njĩra nyingĩ njorua ya devolution njorua ya katiba tũngĩathire kwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua mathiko-inĩ macio ũririkane manjĩtie kũmũcogotha Raila arĩ o muoyo manjĩtie kuga atĩ Raila na Kalonzo nĩ marathemenga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ na nĩo marauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atĩ anga nĩ mũkuũ na ti mũkuũ in fact ithuĩ ona tũtiũĩ maũndũ macio andũ arĩa matũheire ũhoro ũcio nĩ andũ a ODM nĩo manjĩtie kwaria ũhoro wa Raila Odinga nginya ithuĩ tũkĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ Raila Odinga ehĩrĩirwo atĩa by the way Raila Odinga nĩkĩ atanathiĩ nyamũ ĩrĩa yake ya ODM ya mĩaka 20 na maũndũ mangĩ ta macio hau nĩho twamenyeire koguo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua angĩathire focus yothe ĩngĩeherire kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigaire Raila Odinga yũke rĩu he Gachagua na njĩra ĩno rĩu ũrona rĩu makĩanjia rĩu kũmĩoerera kumana na mĩario ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kahiga ũcoke ũririkane kaũndũ kangĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kihinda-inĩ gĩkĩ he kaũndũ marageria kũmũthondekerera tarĩ we mathĩna mothe ma ndũrĩrĩ ici ingĩ he kaũndũ kũgwetete ka 46 against 1 thaa ici ũririkane rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gachagua angĩathire rĩu mathiko-inĩ macio na nĩ waiguire nginya gavana wa Mombatha akĩaria akiuga kwĩna andũ megũkũ marageria kwĩrĩra na ithuĩ na nĩo matũrĩte manyarirĩte mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩrĩa ararĩ muoyo no waiguire mĩario ĩkĩario nĩ atongoria ingĩ korwo Gachagua arĩ hau ndigwĩciria ona nĩ mangĩageririe kũhithĩrĩra rĩtwa rĩake mangĩamuonagĩrĩria we na andũ acio wa marora andũ mathire nginya mbĩrĩra-inĩ itarĩ Roma na makagerera igũrũ na ikĩbidi mbĩrĩra ĩyo nginya ĩcokerwo rĩngĩ na hathara ĩrĩa wonaga ona nginya andũ mekũrĩa nyũmba igũrũ na andũ acio marĩ so raudi atĩ nginya jeshi ĩrĩa yarĩ kũu na thigari iria ciarĩ kũu ũgitĩri ndũngĩahotire kũrũgamia koguo mũndũ gwĩtwo Gachagua angĩathire kũu ona ũgitĩri wake we personally ndũngĩahotire gũtuĩka ndũngĩahotire guaranteed nĩ thirikari okay koguo igana itwa rega gĩkama yes number 1 ngwanjĩrĩria hau auga ũgitĩri wake warĩ in question na oguo mheshimiwa Ikonya auga Raila nĩ apũrĩire party ya kũingata Rigathi na koguo Rigathi ndarĩ akinya handũ ha gũtuĩka atĩ ũhoro ũcio nĩ wa mũtherera wega no gatonye no wega kwaragia marĩrĩa tũraria hĩndĩ ĩmwe nĩ wega kwaragia o ũrĩa kũrĩ metha igũrũ nĩ atĩ andũ aya nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario kũrĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila araragia ciĩgiĩ Gachagua no kona amataga chietha yes no kona atĩrĩrĩ hena gap gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Raila ona haha tũiga tũtirĩ virus na bacteria gatonyerĩ no ha affect ũndũ ũcio na njĩra nene mũno tondũ ũrarĩ ũndũ very fresh in the mind of those people na nĩ wamenya andũ arĩa matiũĩ kuohera na matiũĩ kuhitha koguo mangiuga no rĩrĩ kabataka njũrie ũngiuga atĩa wĩrĩtwo atĩ nĩ warwaria mũndũ ũngiuga atĩa kĩrĩa ndaiga nĩ atĩrĩrĩ o ũrĩa ũngiuga gatonyerĩ statement iyo in its own lay yakuirwo atĩa nĩ andũ arĩa na andũ arĩa mangiuga ndũgũikara kũu na wĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ ũririkane kwĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri atangĩathire Gĩthumo tondũ nĩ aretigĩra na nĩ ahetwo intelligence kũrĩa ti kwega koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mangiuga ndũgũkinya kwao kana ndũrĩ mwĩtĩkĩrie gũka function-inĩ yao nĩ ũndũ wa ũndũ ũrekĩte ndũngĩkinya koguo ũkũringana andũ arĩa moire mĩario na njĩra ĩrĩkũ ti kana no wagĩrĩirwo nĩ kuga kana ndwagĩrĩirwo nĩ kuga o mamĩkuirie atĩa tondũ nĩo ũkũmakora na nĩ ndĩrenda andũ merorere clips yothe kuma kũrĩa kĩharo kĩa ndege wone nĩ andũ mahana atĩa andũ maraingĩra ndege thĩinĩ nĩ ũrona andũ atĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩoka kĩingĩrĩte gĩkaungũra ndege nĩ ũrona andũ maumĩte kuma JKIA makerwo ti mbunge rĩu tũcemanie Kasarani na mathiĩ magũrũ nĩ andũ mehotorete kũrũgama na mũndũ wao no ngĩũka mbere ya rũhiũ nĩ ũkũhĩtũkwo na na betha yako ya mohoro
ndeto cia hina hiri irakinyira metha yakwa ya mohoro ni metha ya maitho ma bururi ya mohoro ni kana makinyire cia kameme yaiga atiriri mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga ni ahoe urekeri wa gibururi na ni resign kuma giti giake kia vice wa COG Council of Governors. In fact gatonye he atongoria maamua ni meguthie bondo to apologize matongoretio ni mubunge witagwo GK wa Ndia na maiga mathie o kuhorohio horo niguo tutia ukuo ni tari gicigo kana gicigo kia Mount Kenya ruriri ruhana uguo na ihenya Gachagua ni abatie guthima thiko Mheshimiwa Gachagua ni abataire guthima thiko ungiririkana governor wa mbere wa Nyeri brother ya Mheshimiwa Gachagua oneretwo ni Karuma ndukagerie gukinya ndenda guka Nderitu wa Gachagua hindi okire kuhuruka yari mieri minini tutikarite muno kuma githurano kiria twayukanite muno gia 2013 hindi ya nditimurano yari ho ya gatagati ka TNA na URP memwe no mwe na Raila wa Odinga na Rigathi wa Gachagua alusi brother yake Raila wa Odinga ni athire macakaya macio ona atakwendwo a political atakwa mukagirwo gikamaro igatiriri which is true ndete kanya no goroiga no gikamaro igatiriri tutiri mitugo hanaine na mitugo yatumithia atiriri ni wona rurimi ni rwatunyukithia Mutahi wa Kahiga giturwa kia vice chair wa council ya governor tucunge rurimi twaigua mundu ni murwaru ri tiga guthi kuga wetiwe virus wetiwe bacteria ni ndarwara ni wero no udwaritie ugiuga atia ona ndikwage ona ucio ragwa niwe udwaritie ri ndiageirwo kumuhe evidence ona ndiageirwo gukana waja gicigoria mutonyiga urero no uthemengete aja na hihi urera mundu witikitie githemengo gukira ni aja njiganu kwirwo ni Raila ni murwaru ri Rigathi wa Gachagua ni murwaritie ri angiakirire ri gukira yari aja njiganu ndingiaibia kiundu giki uguo na mugatheri Rigathi wa Gachagua ni ageirwo menye haria ari kibururi riu TMP wa Mathira riu tivireja riu ni mutongoria urakuona uritu muno miario yake irakuona uritu muno in fact kuma governor wa Nyeri aria ira atongoria almost all ni makodemete miario ya governor Kahiga o tiga Rigathi wa Gachagua uguo ni ageirwo amenyete going forward mwario wake ni mwario wa batana nikio kinya miario ya Kahiga egukurithanagio na Rigathi wa Gachagua toru ni agikira na once wakira andu angi no mauge ni kugite no wa gatatu agakira na mwakaria tondu oiga akamenya hindi ya gukira no twenda akamenya hindi ya gukira na hindi ya kwenda ndakwira atiriri he karimbo kainagwa atiriri baba ndoigate gitumia giki karimbo kau gangithakwo kira Friday ri gatikona thina no ungithi kiroko muthuri baba wanyu akona makurwite na mamu wanyu tuku na ewe kimwana ukire kiroko wikire rwimbo rugu ati baba ndoigate gitumia giki mamu wanyu hota gwiciria we unyitanire na baba wako kumutandika umenye hindi ya irageirwo kuga ndu fulani na hindi utageirwo kuga nguga atiriri ndeto kugite atiriri ndeto cia ndwari na ndeto cia gikuo kia mundu ciothe ni cibatie gukorwo twi very careful tukiaria uguo gwiciria ona uguo Joshua Raigai ona Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni angiaria a little bit careful kwiritwo mundu ni murwaru na in fact no mundu gwitwo Gachagua ni ari some level of intelligence no twaki odia moigaga ti murwaru uguo igire the fact I can tell you uguo igire the fact but jaga igite ni murwaru ti uguo na igatiriri uguo igite ti virus kana kiri that is a true career ni haria riri miario tayo na ya mai haria ndingiro hau ona ngigire ko ni murwaru akiona na ruo ko ti murwaru akiyumerie keke gatonyo ririkane atiriri mari na Kalonzo no Kalonzo ndaririo Kalonzo ari accept no koro Kalonzo no warekereirie miario ndangirathire mathiko beto murai atongoria othe tumenye hindi ya kwaria na ya gukira ato mutongoria ona mundu kiumbe mundu othe wina kimero including us ukamenyaga ati pawera wina ya microphone no icine bururi na no irehe thayu regio yuma barona ndare nguhe next sienda kuriha mugondo yiwo kamagana matatu na ithano ura kwa Juno ni haria muthe maingire ndetondera cio no andu tutigwitikira matunyo mugondo wa Juno ndenga kwende to icio kuma muciĩ munene